Wanataka ukura, wanataka kununua nguo. Ukiangalia zile pesa actually ni kidogo. Na miaka nayo wakati serikali ilianza kurejesha watu, miaka imeisha sana kidogo. Na walianzia 60 years wakuja wakafika 70 years. Ningeomba tu warudie ile 60 years kwa sababu mtu kufika 60 years wewe umekuwa mzee ndio tusaidike. Hata wale tumefika 60 years pengine hatuna kazi ya kufanya. Gerifo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Ngatho Jathan Nyamona Kamau. Gicunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ wa kũrĩa Nyeri kũrĩa thingira mũrĩ-inĩ wa iregi wa Sagana ũkoragwo ugĩte ndũrĩ umithio mũnene monaga thingira-inĩ ũcio. Moigĩte thingira ũyũ ũhũthĩkaga gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti na gũkinyanĩria matua ma kũguna president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ. Ahũri biacara moigĩte thingira ũcio nĩ ũkoragwo na umithio biacara-inĩ ciao kuona rĩrĩa president acerete nĩ gũkoragwo na ageni aingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Thingira mũnini wa Sagana thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri gukoragwo na ngumo gatagati ga 12 iria cioĩkaine. Ngumo yayo harĩ matua manene marĩa manatuĩrwo kuo nĩ atongoria a bũrũri arĩa manathana bũrũri-inĩ. Thingira wa Sagana ũrĩa warĩ kĩheo gĩa Queen Elizabeth na gucokeria bũrũri thutha wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi wanahũthĩka nĩ president atano arĩa mathanĩte bũrũri-inĩ. President Muhuruku Daniel Moi icera rĩake rĩa thingira-inĩ ũyũ rĩakanjirwo ndagĩka-inĩ ya mũthia mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa kũhithũka atĩ kũrĩ na mbirarũ mendaga kũgarũra thirikari yake. No mwaka wa 2008 itua rĩa bata rĩa kũrehe thayũ bũrũri-inĩ rĩakinyanĩirio thingira-inĩ ũyũ mũtigaire President Mwai Kibaki magĩthondeka ndundu ya minister marĩ na Raila Odinga thutha wa kũmba thirikari ya ũrũmwe. Ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta niwe wahũthĩrire thingira ũyũ maita marĩa maingĩ makĩria rĩrĩa arenda gũcemania na mũingĩ na atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mĩcemanio yake mĩingĩ ĩkĩhanĩka thutha wao kuonekana ta mahĩtania na ũrĩa warĩ mũnini wake William Ruto. Hĩndĩ ya tamu yake President William Ruto agĩtabania mĩcemanio na atongoria kuma mwena ũyũ makĩria rĩrĩa arĩ icera-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. No hihi thingira ũyũ nĩ ũkoragwo na ũguni kũrĩ mũingĩ wa Nyeri. 95% ya andũ acio rĩ marutĩtwo nja makarehwo kũruta wĩra kuo. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩona ĩrĩ na kĩguni na no nyende kwĩra andũ aitũ a Meru gũtinda mũkĩhũranĩra. There is no impact ona ĩmwe ngĩmũrehera tondũ kũrĩ impact ingĩrehe tũngĩonete impact Mathira nĩ tũngĩonete impact Kieni. Koguo there is no impact. Koguo nĩ no nyende kuga woni wakwa ta mũndũ andũ ũngĩthia hau state lodge wĩcirie nĩkĩ ĩkaga mũno rĩ ona ĩbatiĩ kũnyitana gĩthaka ĩtuĩke nĩ headquarter ya thigari cia gĩthaka iria ihĩtaga njogu ya ithumbũraga andũ hau Tagwa na iria ithumbũraga andũ Kĩamariga. No amwe makauga rĩrĩa kwagĩa na gĩikaro thingira-inĩ ũyũ biacara nĩ igacagĩra thĩinĩ wa mataũni ma kaunti ya Nyeri. State lodge nĩ ũkoragwo na ũteithio wa mbere hĩndĩ ĩrĩa sitting president aracera within that region tondu hindi ria oka oke thiku imwe kana thiku igire ni okaga na entourage yake nene na hindi yo ni ta ageni makoragwo moka so ni kugiaga na flow ya mbeca. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ watu ginotana tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya gũtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe. Ngeretha ĩratacũkia mwerekera ũcio thutha wa Isiraeli kũng'athia kũnina mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza ĩrĩa ĩcangĩire hathara nene ya ikuũ na mwanangĩko wa indo. Nĩ mwerekera ũkũmithĩtio nĩ Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu akiuga kũu nĩ gũtũgĩra ikundi cia mbara na wĩkinaĩ Isiraeli ĩthiĩte na mbere gũtabania tharĩkĩra gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Gaza. Ũhoro makĩria ũkiuga ona rori cia kũingĩria ũteithio wa irio no ikoretwo igĩtharĩkĩrwo. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩyo yatũingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Sam Njuguna gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma
kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nao. Oh yes, atiri odogere ne gutatia gogoyo nginya dia shire hada thina shara cia hoine tokwaja na wakabera Kendaruma Morome amona gekiria tanjuke Morome amona gekiria tanjuke Oi kambera endo kengongore Goyo ne Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo tugia kwire tene Mbali ekedenyo amokole mwana ni arumwe kabaru Ole ate mwana arumwe kadagiro Ole ate mwana arumwe kadagiro Kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo togia kwire tene Mudogo twa gesho ware ya dasho newe timekeeper wito mothe kuma kuria wa Johi Nyandarua County ngombe siani arakuraga nguba Oi kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo togia kwire tene Gogoyo ne abereirie Panuel Wainaina wa Karatina University magaithia muno Tindaga kerera aui aleke andobio kethito ndare bokorea wake bakothie na nyaga kabisa enore arenge bakothie na njeru enore arenge bakothie na njeru Oi kambera endo kengongore Tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo togia kwire tene Kiani wa muthithi gaitheka Karibu sana Gogoyo Yori wa Metuba Ni ndona uria waingira Ona kumbare mabetia make kachagura na kiere onetero Wai kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakanarume Tigane motugo togia kwire tene No togo tomari komuthe Yeah. Kiandono nekio mukuria keumurarega no kio mukuria ona gwakia no kio mukuria ona gwatuka no kio mukuria ona mwarega no kio mukuria Kiandono nekio mukuria Ane Gogoyo ya bereria guthako Gogoyo itari uguo muthenya wa umothe rimwe ndika ne umenyaga maundu ni mathiaga uguo makaingiha maundu magatuika ma guikarira mundu mwanona ni arwaraga ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ona thabari ya naihenya igatuika ni ikwambiriria guguthumbura na gukurehera stress ndirenda ngikorwo mwandike ni thirikari we thimu yaku uhihinye *531# ona kuheo roni rwa emergency *531# kuria
kwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan niwe tu na thimu yaku ugukorwo ukimenya ni atia weka na ni mbeca cigana wa koba na mbeca ici wega wacio ni ati ukaregwo mushara-ini wa mweri uyu ungi o ringi angikorwo andikitwo ni thirikari hinya *531# wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu ukorwo ukiona mbeca cia kuhurana na kaundu kau kangikorwo karaguthumbura. Mihango ya bia Mokode angari mihango ndegathira ndarenda gukwarĩria wetiga kũrakara nĩnane wokire wagũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrigĩria mbia tiga kũrakara ndarenda gukwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tũrũ maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Smart City Park nĩwe wĩrika ũmũthĩ. Ona niengo shokerie mihango ndegathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhango ya kũhũthĩra mbia. Mũndũ arakoma tu kwa karota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhango ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia. 22989 nĩ namba ya SMS ĩtia rwĩmbo harĩa hothe ũrĩ gavana nĩ agũgwĩkĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Smart City Park nĩwe wĩriko nĩwe ũrarora kĩrĩa tũkũrĩa gĩkũnga wa Kariũki. Waike mahengiria neme angoyambia Nasiona togatiga goko de tokirambata Matine kwangai wakitora gwambia Ekeno sia goko de ndoka menerempia Samuel Johine waigua mbeca tũgacitiga gũkũ thengio mũno mshipi wa Matara Sacco Cui wa Gĩthũrai-inĩ ndakuona na waigua haro wa mbeca Cui wa Gĩthũrai tũgacitiga gũkũ. Karibu sana GVN ni Jose wa downtown Grazu ya kũrĩa Nyĩrĩ. Thengio mũno Jose no geithia andũ othe ya Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũdia wa Nyawĩra ndĩrona rwĩmbo rũrĩa ũretie safari ya Samburu weterero hanini Mũdia wa Nyawĩra. Wakang'ethe Muthuri Mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Ate mũhiki mũthaka ageragĩra thome wangĩa eterera nĩ ũkũhaigua kwaga mbũri no kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga thome wangĩa irĩma hĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ingĩigua thoni tondũ ti kwenda gwakwa atĩ ngatha ĩgeragĩra thome wangĩa thĩna nĩ mũru nĩ wathiĩ ngwĩroreire wandiga nyiki tondũ ndirĩ na mbeca gũtikĩrĩ ũndũ thĩna ũrĩhaga mwene ndiũkĩmenyaga atĩ thĩna ndũrĩ mĩri
Mombasa. Nĩ ũraigua mbũthũ icio? Mũhĩndĩ wa Exhauster, we nĩwe njiguaga wendete mbũthĩ ta icio. Kwaga mbũri no kuo kwaga mũka. 06 Brothers geithĩkai mũno nĩ ndamuona 06 Brothers kuma kũrĩ Arũai. Ema. Asante sana Mr. Jagon. Thiong'os Bushere Mudhure wako tuned. Asante sana Thiong'os Bushere Korea Mudhure. Thegio George Besti Jogona. Marwana wale wa mashindano. Nionganjerira ndongenda mundu tanie. Tondu ni wae kwaria mandiare mbeca na gakeo haniko kwa uria kareina. Ciaturango tondu iriaga ngumo. Gucoka renge kiaro njagure onge. Kiombe kia Ngai ndingitura nyiki. Wathie kuhikana nie nenguhiki onge. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũgũbatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View. Sasa ũcagũre Citizen Duka ũtakũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi tacege wa Cookies harĩa Kariobangi. Thagio mũno kama wa Karugo kuma Gatodo South. Kimani wa Gashehe nĩ ndakuona Salimia Father Kiogo Muthuri Muhoreri na Johnny Jomam na athuri othe ACMA Mangu Parish. Itha wa Morin na Maina San geithĩkai mũno ndĩrerwo mwetereire Mujuga na nĩ mũhĩndĩ wa Exhauster mũrenda kũigua Mujuga. Andũ tũrarĩ na Mujuga ndikwanĩrĩra Mujuga ũcio. Asante sana, thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mwendi Ngogoyo, nĩ ihinda rĩega tũigue Mujuga. Kayo akiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nigetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nigetha mwendane. Mujuga twarũinire mũno Friday kũrĩa 06 la Ũjerũai. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mujuga anyuaga kaũkĩ na mbaga kũrĩa kahũtĩrwo ika. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre.
mushara wakenaga muno enderea waningagira mwemenyerere munjuga muno. Gogoyo Ruare, good afternoon. Ketiga komokana waigwate yunderea ne wanyitwo ne mutego tiga koinainia kiongo kayo tamenyaga murio ne were yagiro nago oninene ne uito na thutha ni uguthebea Shunga shot. DJ Flash ajiraga kali ni kali. Eone akwe jera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya duyo kematwaraga dudu Kedendaga komo igya nawe ukimulingira ketha kiria wahandire tiga guthithina Wemenyerere munjuga anyuaga kauke gatheri Ewonirio ne mujuga kolinganagira Egore mutego ine dagioke agigutegure Chukua kiango osio neguo mushara wakenaga muno enderea waningagira Wadokiria wendo gitu na mware wakanegene Ingena kekaria mboria kenina mbori ciakwa Najoya toire nyuaga njega ya ukimutheri Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona Akenjetaga muthoniwa na muiretu bikona Eyo neyo mitugo ya munjuga etaga andu othe muthoniwa awakiriaga mburi ciene na ndakaneana muiritu thabari njega my boss Wachira Waruru ugicoka Nairobi kuma Shaka safari njema CEO Royal Media Services Wachira Waruru ugicoka Nairobi na ndugacemania na munjuga anyuaga okauke kwaria marwimbo rukwa rwega etiguo na undu wa kumakania na rwimbo ruru ndonirio ni Reverend Stanley Gashaja wa kanitha wa ACK matuguta kuria Githega niwe wanyonirie rwimbo ruru rwa karia mburi kana munjuga rwa mutigere Francis Rugwiti wa Jeri mucio no watugino tana ino FM mudia wa Nyawire kuria Nyeri tukoragwo groove imo ya Gogoyo Ruare mudia wa Nyawira uma wa mbere gwitia rwimbo ruru safari ya Samburu marafiki wa Gogoyo Rafiki yo kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yo na nitugetere mwane turithie Samburu andu wa Gogoyo utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike
Rafiki wema na wenye nia njema utawajuaje? Murata mwega na we ngoro njega na we muoroto mwega amenyekaga atia hihi? Utajuaje huyu ni rafiki mwema na akona nia njema? Imani na mapenzi itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbarali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama, itakuwa furaha totoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbarali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwaria manie ndire ndathie Samburu no muthenya umwe ni turithie Samburu ni ndetha mundu wi mianeyo na mundu wi kambuni ya tour tucere Samburu. Ndani ya Inoro Les Wanyika rwimbo kwagira Gashwari adasho niwe timekeeper wito mothe thainyanya tigetia ndagika 19 Nero baro gwetetio ni adoge muno Ginya Brothers Emekore 06 Lounge. Safari ya Samburu kaigedero thakaga December gethie rutha. Kenyomo wage shogoma anarauga ati aigwa rubaro rwaririkana club na Easy Mtwapa masaya jioni na wazee. Wazee wanapenda sana safari ya Samburu Wazee wanapenda Les Wanyika sana. Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe kabisa. Mwaroka nyina ndi wothingataga githaka, ndirenda nogio niwe ndoraga na maithori, ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro, kwanyu ni gatiga gukano na kadio iki. Ona njika cieko njuru ta mundu toyungio, kajira desapa na nikima ya murara, gekurianiria ni makeruro manyungu dia, no kajireo ni kokonyongerere thakame. Gogoyo ni tate nagutumira maru wadarindo githoma, ugaga ni munyaka mutihandete maigoya, ni wagekoire ti pepa mudawe ni kunyarara, no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi. Rusimire kuria ndari umenagira ki, wambere ndirugaga na
wakere dikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri mere munduri ugikaga ndia ngakuhe makuru na rwimbo rwagira koiga kabisa. Thengio muno Salome wa Fresh Meat Freria negwikirira andu ngogoyo no menyerere ndugakirie kiro. Festus Maina wa KRA moya kwero atia ungenda jikiatia mwendo menyeni kwendete ona korone yera ndio ndegete gutora kurira gira ta mwana wa keke dia kinyogetikia ni ukuite wendo wakwa nitukaga mecie meingĩ gakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nikuria iretu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie maireria umenyage ndio thutha kabisa. Thengio jire hwastarehe buchere wi ngogoyo-inĩ sana. Baba Jao arauga ndari anogio ni ngogoyo, ndari anogio ni Nore FM. Asante sana Baba Jao. Onange kurumirira mundu atigukiga ni wendo waiyurire mahindi-ini makwa nginya ukidigithia ati gutiri ungi mwega kuriwe nikio unjikaga mathara una ndigitwo ndu muiretu muiro muno takaruma ndio na ninge nditaraga tondu nindakwendire ona mbura kiura kwanyue ndema kinya makwawe kabairire ndira na ndie nindagwikia moko etagwo ngogoyo ucio ni musaimo wa Jerry rwimbo rwega ndire ndanogio niwe ni hindi Mr. Kuria wa Travelers in Logonoti arokira. Karibu sana bwana Kuria korake rurire muno Hawaii etha tomai tuhehu wambe okunda. Sante John Kuria kutoka Logonot. Recho Jega habari ugaibuni kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Request ya Maina Plana kuma Korea Nyeri County ngetheri andu agogoyo muno Maina ngomamaro wa masio mwendo anajuga ni sori tondu niende kumenyithĩtie atĩ nĩndĩrathie ng'ambo nĩ marũa mangorire murata itarĩirie ndoiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũndũ ũthome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ ndikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndũ ingĩka Ngogoyo nĩ tate keha keike munyendio esiri atenye ndigacoka ndituthiko tonini nie ndathie kothi ya uini wendo wangu cokerere maithori macio mothe orarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo akena niĩ ndaheo madaraka mahĩnjia kwa heri Shiroka chumanete thutha part 2 nĩ iroka riko totomire Kamau Smart City Park tondu nĩ tũrakerũra icera twaũrirwe rĩo haha ndĩriganĩire mũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwa ĩkahoreria ngoro ona hata twĩ nawe mĩario ĩrĩa twatĩbire twĩ nawe kahiga igũrũ ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩnjia kwa heri ni muthenya wa gucoka mugoka kiwanja kendege na kana kare kanyunda tumaga tukendana ujigirira thombe
tatu ate wona kura nie de go akeoni maedia kwae oye hihi ukoragwo wihokeire u maundu maku ta gutwara ciana thukuru gukoguthukia handu ona korwo kana gukwinukia korwo ni utuko mundu ungituma kamurigo na akinyie riu nitukureheire wigo njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mari na wigerereki no ndu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na wigo ndugatigwo na thutha korwo nduri uraingira thini wa wigo me download kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba ni matereba mari na wigerereki no gerigane onekanya mungari-ini wethagwo nginya ukareherwo gatingiura wigo let's go no toko nenda hi hena andu eri ndirenda uria toko nenda hi na uria ukomeruta ihuti wa Johi Savea Reide kama my brother na kama uwa smart set pa kimenyerera muno kire uraturugira urore muno ya thurada theri Alice Shi Waihenya asante sana Alice Waihenya Thegio muno gatha ya Kirenyaga mwana wa gatha ndari na uru no aratatia gogoyo wazee wa Makofi Club gaide kai muno wazee wa Makofi Club Gogoyo back to back. Kabisa. Ucio ni horo wa maarume ate mutiganagira
Modogo to modia Wanyawira mwedia wa irio nyomo serious ne mokenu ne gogoyo Eno amenya ndathaka back to back nyimbo ithatu cia Musaimo wa Njeri. Maina wa mugeka we kamuru. Na ndigukanga na hau na ndikuona Maina. Nenguga wigerio group we hodera cerera muno na hau rwai. Gideon Jarawage yoshe. Habari ya Nyahururu. Alex Jami wa Pishori. Okwenda komeruta ihuti asha. Jack wa forward. Ndona forward muna baadhi reto mujuga. Eta tire. Wakirija gawaje hia. Weekend ino ni uthia tena Ikuru. Thegio muno Vero wa Mwathi we Karen. Vero wa Mwathi arathikiriria gogoyo ewe Rutarengi wetagwo Karen goko Nairobi. Karen. Wa Moiro Maito mware wa Moiro ni mamide mo makwa te mwendwe koroga jama miaka etagua kanu mairumi jori yani eitage gweta akejetaga thata te ya mundurume mwendonge ko ikia wale mwatore matu kegotwara Kenyatta mwendo getumwo matu nagiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wale kariko iria cia kauaine mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria tinawe kauaine togethaga kaua mwendo mbure kiuraga kona toriganeirwo ni imeria kazari Riu ninge kariko cia kahua-ine nĩ irĩkũ? Gatha ya Kirenya gatajathera mbica ũnyonie kariko cia kahua-ine ũrĩa ikoragwo ihana. Mwendo ririkana kahua twanagetha kwadondo kwa maguta maroni marũrũ ikigiri gĩthogoro ceretana mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni nawe marũrũ wanyendete kwĩmbia okerego gatenyo kandugĩra njaĩko na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na andũ mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa tĩnawe kaũa-inĩ tagethaga kaũa mwendo mbure kiuraga ona toriganĩirwo nĩ imeria kazarini Kariko cia kahua-ine. Thegio muno Mr. Gabriel Ithobe kuma kũrĩa Ndaragwa. Ĩratata mũgakena hau Mairũ inya. Mwendo athiĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ici ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe kwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendo ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete we mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kaũa-inĩ
ni meria kasaini o mamie wanie andå arä a moimĩte kũrĩa kahũa gakũragio, andå arĩa moimĩte kũrĩa matuaga kahũa kwa ũingĩ nĩ moĩ mĩnoga ya gũtua kahũa. ona nĩ matume thengio mũno City Park no Gogoyo. City Park, asante sana. Gĩkonyo wa thoko ya Kayore, thengio ngeithanĩria Kayore mũno. Kũu nĩ mwena wa Embakasi, kũu no Inoro. Tũkĩte wega mũno matũra ma Nairobi. Thengio nĩ kwamũkĩra Ngogoyo kuma kũrĩa Kangemi Kawangware gũthiĩ nginya kũrĩa Starehe kwa Mheshimiwa Mwago. Asante sana, wewe ni mtu yetu sana hapa Gogoyo. Asante sana Mheshimiwa Mwago. Thank you Morgan wa Fagaine. Thengio mũno na njamba ciothe cia wabici ya mũnene mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM. Ndahi tũraneana rũraya, ndahi ndĩngĩkorwo gũkũ ũmũthĩ, ndahi tũrameneana kũrĩa America. Mũndũ ũrĩa wĩna ndahi arĩ kũrĩa US yatagwo PMM arĩ kũrĩa Idaho America, nĩwe tũranengera ndahi. Ihuti narĩo rĩkũrutĩrwo Kenya, na ihuti rĩkũrutwo nĩ mũhĩndĩ wa Exhaust. Mũhĩndĩ wa Exhaust nĩ ũraruta ihuti. Ndahi nayo ĩna PMM arĩ kũrĩa Idaho. Timotheo akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ndeo yaku kũrwaraga kaingĩ Timotheo, tondũ nda yaku nĩ kũgiaga kaingĩ Timotheo, waikaranga hanini Timotheo ũgeka atĩ ekeroro neruto merati na tunyuire nja maitũ tacokera tondũ kwĩ andũ mena mehe ekeroro neruto merati na tunyuire nja. Ũguo nĩguo maitũ tũgwĩka. Anjĩraga kĩndũ ĩthũire o ndatheri atũtikarĩa matumbo matire nutritional value. Nĩ kerũrwo ire mayo manene ngia ya mĩatũ nĩguo nĩ thaa 8 watho nĩ ũratwĩtĩkĩria. nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga, nake baba agĩkwĩra atĩa? na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kerũrwo neruto mĩrati na tũnyuĩre nja. Atĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũgwĩka. ĩthũire maũndũ matatũ: mehe, ndatheri na mũceneneko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Weri ĩno nĩ ceceni ya Ũtuginota na Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Langas nĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret ĩraikara na wagagu na nĩ thutha wa kamwana kao kũra na njĩra ĩna kĩriga. James Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 9 orire mĩeri 2 mĩthiru na akoretwo agĩethanwo nake atarĩ na umithio. Aciari ake maugĩte matikoretwo makĩona toro makĩgeria gũcarania na kamwana kau. Rĩu makĩenda borithi na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcarania nako. Mwandĩki witũ Sarume Murugi arĩ na ũhoro makĩria. James Kamau ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 9 na ũrĩa wagĩrĩirwo gũikarĩra kĩgerio gĩake mwaka ũyũ aumire kwao mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ na ndacokire rĩngĩ, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩrauga nĩtũmĩte magathiĩ na mbere kũgirĩka. Haha ngĩhoya mũndũ wonete James Kamau ũrĩa worire mweri 20 mweri wa Mũgwanja, nĩorire na tũrũrĩte kila handũ, hatirĩ handũ tũmuonete, nĩtũgeretie kũrĩrĩria kũndũ guothe
taũni iria ci hakuhĩ na tũkorĩrĩria andũ othe atire andũ tũkĩmuonete tũkũria mũndũ ũrĩa muonete ũngĩmuona handũ o hothe agerie gũtũteithia na arĩkorwo nĩ tũkũmuona. Matongoretio nĩ baba wao Wilson Njoroge marauga atĩ mũtũrĩre wao nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno kuma rĩrĩa Kamau orire tondũ matihotaga gũthiĩ nginya mawĩra na atĩ nĩ mageretie kũmũcaria kila handũ na matirĩ maramuona na ũguo magathiĩ na mbere gũikia ihoya kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo wonete Kamau kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake nĩguo mahote kũnyitithanio na mwana wao. Na kuma mwana ũcio rĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna thayũ, ngoretwo ngĩthĩnĩka tondũ nĩ ndĩmwethaga ũtukũ gwakinya ndamwaga ngaigua itarĩ na thayũ. Nĩingĩhoya tu harĩa mwana ũcio tu oneke na ũrĩa ũngĩmuona tu atũmenyithie kwa naihenya. Tutikoretwo tukiruta wĩra tondũ ndũrutĩkaga, nĩtwagire thayũ, nĩtwagire gĩkeno, tũtũraga tũrũraga bara tũkĩmwetha. Harĩa hothe Kamau angĩkorwo arĩ niĩ ngĩmũhoya acoke mũciĩ, nĩtũramũbatara, cukuru nĩĩramũbatara, ciana ciao nĩciramũbatara, nĩgetha na ithuĩ tuohore tũhote kũruta mawĩra tondũ nĩmarũgamire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara ya gũthũrima mĩciĩ ya kũramata akũrũ gũkũ Nairobi. Abitha mũteithĩrĩria maũndũ-inĩ ma bamĩrĩ na ũiguano wa mũingĩ gũkũ Nairobi nĩwe Frederick Ogutu augĩte marenda gũthengia ikundi iria ikoretwo ikĩhũthĩra mĩciĩ ta ĩyo kũmatha mbeca hatarĩ gũthĩngĩcĩra mabata ma akũrũ acio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratarĩria, thirikari ya bũrũri nayo nĩ thingatĩtwo gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna gĩa ciringi 2,000 na kĩrĩa heaga akũrũ na andũ arĩa marĩ mawathe oro mweri. Ogutu augĩte thirikari ya Nairobi nĩ ĩratanya kũiga mĩtaratara ya kũmũrĩka ũrĩa mĩciĩ ya andũ akũrũ, ciana cia ndigwa hamwe na arĩa mena mawathe maikaraga. Augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩire ikĩro na nĩ maratuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We want to supervise them, regulate and also ensure that whatever they're doing it's at the best interest of the older person, because for now we have realized there are organizations that pretend to support older persons, but they're just individual briefcases that are trying to benefit for their own self-interest. So we want to eliminate that. Akiari thutha gũcerera mũciĩ wa andũ akũrũ wa Ethel Foundation for the Aged mwena wa Starehe gũkũ Nairobi, ningĩ Ogutu nĩ augĩte nĩ marĩambĩkaga cikaro cia mbeũ njĩthĩ na andũ akũrũ gũkorwo makĩruta maoni mao ma maũndũ marĩa maramahutia. Mwena wake Father Cornel Omondi kuma mũciĩ ũcio nĩ ateterithĩtie bata wa thayũ na andũ gũkorwo makĩrũmbũyania. Tuangalie wazee wetu kwa sababu hata sisi tunaendelea kuwa wazee, so tusiwatenge katika mambo ambayo tunafanya katika jamii, tuwaheshimu, tuishi nao kwa amani na pia tuweze kuwatembelea wazee wetu kwa sababu kuna mali walitushikilia na bado wanaendelea kutushikilia hata kimawazo. We are also planning to have intergenerational dialogue within the 17 sub-counties where older people and the young one can talk, share their concern, their views, so that each segment of the society is able to understand the older person, and then the older person is also able to understand. Nake Stephen Mwancha mũthuri wa itũra nĩ orĩtie thirikari kuongerera ciringi 2,000 iria ikoretwo ikĩhe andũ arĩa matehotete bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. Kuongezea wazee hadi ifike 3,500 itawasaidia kidogo, kwa sababu hiyo pesa wazee wako na challenges mingi, wanataka ukura, wanataka kununua nguo. Ukiangalia ile pesa actually ni kidogo. Na miaka nayo wakati serikali ilianza kurejesha watu, miaka imeisha sana kidogo. Na walianzia 60 years wakuja wakafika 70 years. Ningeomba tu warudie ile 60 years, kwa sababu mtu kufika 60 years wewe umekuwa mzee, ndio tusaidike. Hata wale tumefika 60 years pengine hatuna kazi ya kufanya. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nä rwä mbo rwakenia wa må yå må no må no må no wa må yå kå rä a rware rwimbo ruria ruracoka rwitagwo muhiki wa mikosi ndetio nĩ andũ marĩ kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa Gatanga kũrĩa mĩena ya Ithanga Muchai wa Kĩmani ndakuona kĩnjĩra geithia Mwaura wa Mbũgua arĩ Sagret Hotel Mwaura wa Mbũgua wĩ Sagret Hotel geithĩka mũno no mũracina nyama Sagret Hotel na ng'ombe ya kũrerĩagwo iguku nĩ aka no tũraitĩka Timekeeper witũ nĩ Ngeco wa Rĩa Ndacũ kũrĩa mwena wa Njohi Nyandarua County Mosete geithia andũ a Kariobangi na Mburoka ciothe stoko ya Mburoka nĩ memory wane mohiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa ituhe injuere uria watumire mutwo wira Inene mohiki mananga Inene mohiki kerorero kabisa Mwiki kuona ndamukorire mbae Murang'a ya mehu ndehugura ngikora ndorete ngana ta nyamu ihugurirwo ni itarara uria itwarage nyingirite gigikurio hende yo kuigua ngaria wira-ini ndametigite oro maeci igikwa service igicira nywe kamwe ka mihehu Atiaga kwa mwana wakwa ndathiaga Nyeri kugira mbosi yakwa wira-ini hau nyonaga tarĩ mũndũ wa Royal Media wathiĩte Nyeri kũgĩra boss Andu thutha twanaga tandu mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndanaga toyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo ikinĩ indo cia thakame na ndĩkamathai ya kũrĩithia Gugoyo Metate Ngeciria ngundo kĩoro maeci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ ndonirio wendo tarĩ mũrugũrie mami witũ thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩtikaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũre gĩaga ime kwĩna riũa rĩu nĩ ũgũthiĩ gwake Katũigue kana nĩ agũthiĩ kwa mũhiki tũigue kana nĩ akũrara kuo twakinya gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maeni nĩ moruo na ngĩũkania ndiamenyire
ona nie maitu kinyo muthi uyu ndiciragia korwo tigiri twari nakio no nginyagia korwo atumitwo ni ngomo kianyarire Joy arika kiongo giukira hana ta mundu uraumwo ni ugo mami witu ngeingura na rwagwete guo ciakwa kinya mutoka-ini kiura mwaki ate mundu uraumwo ni ugo kauni de kahuthiraga mundu uraumwo ni ugo ndakinya thaga na ngarie kiura bare kiura giki ngitandurume au ndarutirwo ni ahituki gitwaro borithi kinya thibitari itakwigua Kengwere kono liro tigo kurawa na kona narumenya mami witu ndezi vitare ngedi mothaka me kimenyo danywete nginya iria ngananie nego koma kwa muhiki Kirokigoti ne kurage kenge gutwarithia ngari te muriu ndathomerwo ndiakararirie gitunyo marua na ngehorio curu mieri itandatu na ngivutwo wenda onjire mami witu muhiki toyo wa mikosi tungimwika atia niguo amenyekage ari muingi-ini kabisa Ningiangere mama chomode Ningiangere mama chomode nä rwä mbo rå kenetie må no må no George wa Mari wa Farmyard Enterprises kå rä a Nyeri arandä ko kabisa egio må no George wa Mari wa Farmyard Enterprises magaithia må no Abdul Kadere wa Lofa asante sana Abdul Kadere wa Lofa Samuel Maina Mataiga thegio må no Shui wa Githurai kohana atia Hakimu ari wa Gathirwa ni ndakuona kuma Mang'u Mudogo to wa Ndoreka Manu akwenda kuigwa muhiki wa mikosi na nä wega ngå ririkania atä weherere kä gio na mä noga ya gå tindwo kwä te mä rigo mä ingä na mä ritå hä ndä ä rä a roma gwä ka shopping yaku oya kanya gaka gå re kä rä a gä othe å rabatara kå gerera citizenduka.com kana å download app ya view sasa å cagå re duka Citizen Duka å tekå rä hio ona ndururu cagå ra indo iria å rabatara no cirä hä re na Citizen Duka megå kå rehera nginya o hau haku må rango-inä na thogora wa ciringi 200 tu angä korwo wä matå ra-inä ma gå kå Nairobi Request ya timekeeper Geshwari ya Dash Shira wa Mama Shiro Ora hoti goko waga kunganjorie kana ikore mondo Naruli me haha magethe wonjo mwanekwo matiga ikarire maguru Tatomane irone ndichwa kiuga tenjoke Gekiuga ninjoka nyikie Kuchongoria hii niore mondo kana No inoro na mukungugu kabisa kabisa Wajirone arekire wega muno ndicho Yondu wa gucoka mucie Onawe nungiaho etekirira kuri athuri Mukora
Nĩ waigua ndĩrĩ yake rũrwo nĩ aka. Mũkore mwana ndateagwo. Nĩ rwĩmbo rwĩna mataro mega mũno. Na ndĩkerũragwo nĩ aka. Nĩkĩo mũigua ndire ndane ananda imwe no jio. Onaona tũrĩ haha twĩre mama Chiro, tũtingiuga we ũrĩ mwega tũkorwo nĩ weteire ndichwa athuri atatũ, ithuĩ tũngĩagĩgĩra kĩ. Wendiritũ athuri tũngĩenda mũikaranie ndicho, na ngwĩciria noguo wanyuĩ. Tondũ ti kwa mũndũ ũmwe kwĩre mama Chiro, mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni. Wĩmenyerere andũ a mehemehe manathũkia mĩciĩ. Ndũgathikĩrĩrie mũceneneko, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Wathikĩrĩria njukũ nĩ ũgũte mũciĩ, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Njukũ ciarata nĩcio irate mĩciĩ, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Inga mato mwendwa twake mũciĩ, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Inga maitho mwendwa twake mũciĩ, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Wake mũciĩ mwendwa nao maragie, ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. No kwaria marwĩmbo rũu nĩ rũingĩrĩra atumia mũno. Yatwĩra atĩ ndĩrĩ yake rũrwo nĩ aka. Twacoka twerwo atĩ mĩciĩ ĩrateo nĩ njukũ ciaka. Ĩtagwo Ngogoyo. Thengio mũno Tanga wa Gas arauga ĩtatire. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwetio nũ iyo wimbo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Thengio mũno Linus Kiogora kuma Nyamavila. Asante sana ndugu yangu Linus Kiogora. No ithuaya. Tiga no gũitĩka tũraitĩka. Na moririkane rwĩmbo rũu nĩruo rwatwĩre rwambagĩrĩria Ngogoyo mĩaka ya tene. Ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya, twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya Mburu, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya, tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya Ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda kabisa. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũmenyambo, hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Oh yes, Ngogoyo National Anthem. Mr. Jagon taririkana rĩrĩa twarĩ Mtwapa, tũthiĩte na Inoro, ngĩintroduce rwĩmbo rũrũ ngĩona mũtiramenya ũrĩa rũroiga. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi, hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo
ria gikuyu ni mugambo wa Ngai tahika wariganĩire iganyo. Hakiwa Gathirwa nĩ aririkana ngegeria kũmũiguithia ũhoro wa rwĩmbo rũrũ inyuĩ ngajagia naruo tabarĩra ya Ngogoyo mĩaka 3 nĩgetha mũnyite ciugo ici ngĩona nĩ gwĩtua mũretua. Maraici mũrona ikĩrũa aingĩ matiarũire tũkĩrũa na angĩ matire bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya kabisa. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta ma kũu guothe nĩ gwitũ guothe tana gũkũ ndĩrarĩ Gĩkumarĩ ũkuona bũrũri ũtarĩ mũico kũu guothe nĩ gwitũ. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya ta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake mbirwo nĩ akuire kĩugire kĩitwete itua rĩa ũcio nĩ Kamaru nyĩmbo ciake ndĩciendete mũno rwĩtagwo no ithuĩ twarĩ kuo atĩ mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo niĩ taniĩ nĩ atĩ itarĩ nderwo. Thengio mũno andũ a kũrĩa Ngogoyo mũitwo na higĩ mwĩ Ngogoyo live Ngogoyo fans Karoki wa Iratho geithĩka mũno Dumia Kape Mathenge wa Power wa Ngoi wa Kũraiha Joshua Wale Ishana Mahogo wa Nyama Monte Carlo na wa Bogo wa Meja. Thengio mũno ngeithi cianyu nĩ ndaciamũkĩra mwĩ kũrĩa mũitwo na higĩ ngeithiria mwatoma George wa Mari wa Family Enterprises asante sana no ithuĩ twarĩ kuo. Dr. Mugekojo no ithuĩ twarĩ kuo geithia wa mũnio mũno geithia Gatia Mũragũri mũno Jao na athuri acio angĩ mwĩ hau kũrĩa Ng'ũndũ Kamuru mageithia mũno mere no ithuĩ aya mũcio no tũgĩnotana Inooro FM thaa 8 gĩtũkĩreka 20 na inyanya thaa 8 gĩtũkĩreka 28 ngũhe ndeto cia we go ndũgathĩnĩke ũkĩrigwo rĩu rĩ kamũrigo ke haha rĩ ngwĩhokera wagakinyie ona ciana gũtwara thukuru ũngĩenda kũguthũka kĩũrĩa kĩharu-inĩ kĩa ndege ihenya ũngĩenda kũguthũkio kũrĩa kwa ciara ndũgacererwo ona ũgĩthiĩ wĩra-inĩ kana ũkiuma wĩra-inĩ hũthĩra we go njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui nerĩ na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcaba. We go, let's go. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka wimbo yenye nataka sasa kuweka hii wimbo imeitishwa wimbo rũrĩa rũracoka detio ni Pauline Karaja pilot wa Royal Media Services endete Ngogoyo mũno. Thengio Pauline wajĩra nyĩmbo ici waciendire mũno tondũ baba wanyu nĩ ciathikagĩrĩria kuma mwĩciana na ũgĩcienda mũno. Asante Pauline Karaja. Renda ndari ya Gĩthũngũ rũkinyĩre Peter Kirofi popote ulipo. Kirofi ndari ya Gĩthũngũ andũ a mũkũrũ-inĩ kwa mũhĩndũ exhauster. Kadurae ninagagarera Nakarigo nithana itekwenda Kalendari yakwa ya Gĩthũngũ
Akĩũragia nĩkĩ na kĩngwenda ndarĩrage kangiria maithori na ngacibwe tarĩ ndute wanga ndarĩrage kangiria maithori na ngacibwe tarĩ ndute wanga. Na mugeithĩke mũno mũno ndereba cia Nyĩrĩ mũkuagĩra harĩa tirumu Mwangi wa Gĩthabai nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũrũ. Thank you mũno Mwangi wa Gĩthabai. Ngari yakwa tiga gũthiĩ coka kũreire kĩndũ ta ngĩnina kũreheire mũtwe wa ndũrũme na mwĩjoyo wa juma na kiumia yo mũndũ nendete Jumamothi. Everybody likes Saturday night. Matahawa yo mũndũ nendete Jumamothi. Everybody likes Saturday night. Ma hoendera re dube tokore arwebo. Thank you mono Dr. James Karaja Nyoro, former governor of Kiambu County. Waugane how thank you Dagitari Nyoro. Ewa mami netoleranere na mayora keyori togaita yare kumo kangaro wakanyaru dereva nene ya Nyeri muito kabisa owaire tu ne agirigacha magetheko ndigago na kĩũria mahana mukami mashinani owaire tu ne agirigacha magetheko ndigago na kĩũria. Kana mahana wa moyo wa ngogoyo rware matunda marĩa mwaki meko aikia mukoro-inĩ ate muhana matunda mwaki nĩ hamucemanagia kũrĩa kahotero mukoro-inĩ wa kang'ethe arĩũka nandoigire ikeithia kwene otagui keithia gwaitonga ũkũrũ-inĩ ciambataga ithatũ nĩ icamara kĩa ũngũga kĩndũ kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ gwatuĩkire Nairobi kanini kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ gwatuĩkire Nairobi kanini. Ati ciambataga cigana. Thengio mũno Karo Kamau. Salimia group yothe timu yote mkienda wa Munyoro Kirerembe. Omothe Kirerembe gekũrĩa wa Munyoro. Timu ya Romedia nĩ hĩndĩ yambatĩte. Matogoretio nĩ Karo Kamau. Thabarĩ njega. Na mwakinya wa Munyoro. Mongethiria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa DCP. No tũraitĩka. Ndona taire ciakora wetagwo Nyeri Mũhĩtwa nongenda gũthiĩ kuo thiĩ harĩa audio nĩ wena muga kana ũthiĩ harĩa Gĩkondi woe ngari cia Namuga Society. Ngogoyo metate ũthiĩ tirumu uga wenda gũthiĩ Rware ũragĩrĩrie njĩra wĩ Rware
no nderwo atia Kanyere aranjira ati riu cia thiko ici ciagirwo ha waigua gatugu ngari icio ira haria Odioni nderwo ati riu cikoragwo haria Ratema cia Nyeri mukuru-ini ikuagira haria Ratema ni Kanyere uranjira oguo ni mundu wi Nairobi muno ucio na pole sana Kanyere heka riboti ndiraiguite nduraiguaga wega no turiuka gukung'etia. Asante sana Karatina Members Club no Ngogoyo wa Shira Kavukuru niwe wahe ndumiriri oyo ndo wajira ndikwamba kugweta thaa ici wa Shira wa Kavukuru abio tigane neyo thaa ici yabe moe biyo Susana Ekomuthe Susana Ekomuthai Wambui wathuo ni waigua Ngogoyo Divas ni mwaigua muthie kwa Shifo Maina wa Kasarani kana shifo.com wa haria Magumu tajera Shifo wa hanyu tumugeithie kana mutimenyaga mashifo makwanyu kabisa. Ndirerwo Susana riu athameiria matura maria bonathi ekirie kurihwo Shifo JJ Kafinga kuma Sagana na wageithio ni wa Johi Savea Shifo Getheji kuma Kiaine na wageithio ni Samuel Johi na moigwa ri kuria Susana athameire kuria bonathi ekirie kurihwo etheka muno Shifo Cyrus Ngojiri Shifo Ken Mureithi wa Kabare location gaitheka Shifo Johnny Thiongo Kinyogori location Limuru gaitheka
Chief David Kefera wa Muraradia location ni wagaithio. Chief Richard Karogo wa Korea Kagoyo nawe gaitheka. Chief Nenyo Mokorehero Shiro yo. Chief wa Keno gaitheka muno. Chief Boro wa Korea Keno location. Na retired senior chief Kanyonga gaitheka. Magaitho ne PMM hari Korea Idaho. Na niwe wina ndahi. Na ndugatonyotie. Gaitheka muno Dagitari Ndungu akia Level 5. Reboro rio kwenda gaithio no ithio twari ko nenda guthakira Dagitari Ndungu. Ndiraigwa murathikiriria Gogoyo hari Indian Bazaar Kiambu. Na pole sana kuri Waihenya wa Nation pole sana nigutigwo ni your mother kwa muthenya wa gatatu pole sana Waihenya ni tukunyitanira Waihenya wa Nation mami wanyu Mrs Waihenya kana mwalimu kuma Karoga Duberi pole ni sana nengotigira ni twanyitanira Waihenya witu inyo muri andu akwa muno kore Duberi. Kenda itigetie dagika 18 nekuga no turaiteka. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Tathikirirai kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate reu marongoreirie gutigirira ati magego maitu ne maikara me matheru na mena hinya muingi. Neguo me thabarini ya gutigirira ati ne marehe mugaruruku uyu ni uhoro munene. Colgate Herbal ithondeketwo na dawa cia kimerera itukanitio na Colgate Science ni undu wa magego mena hinya na megutigirira ati andu othe ne magiana smile ya gutura. Eni geria New Colgate Herbal umuthi. Ndomereri umaitu kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Ekoria neko ingeruta motumia mukuru wikurima okeithiranie mugundo uyu ndatorane marana ndoninaga thikũ ithatũ uyu tacoketeria riu ngendera uko maitho eya wakwa ngũkira ngaigua taingĩmwo nĩ ngoma ndamenya wĩra ũrĩa ndutĩte. Ureciria ngenete muno ukonia acoko kanjoria murata ĩtĩ ndarĩho nĩ kũ rĩrĩa ũnjagithĩtie thayũ ndamenya ndanokire na ngĩgũkĩre mba nyine haro mũciĩ rĩu ndoiga thĩ ngũkĩiga thĩ o ũrĩa nyina wakiune gĩkainakĩine ona gũtirĩ wairegi ũtũire. Koigatea Daddy, umurenda kuhura mami ukuhura weo nawe wone niye ni wakamunyobanire mwena moruguo mwena nyukwa haha gugutandika nginya umenye mwaka uyu wa discipline we kiune we ndunjui we niye baba kiengereka komenie nyina wa kiune
Yote asire na ana tukiigwithaniria nyino kaetene. Ino ningeweka ngedere. Ndi kwiri okire. Ndakinya mucii thaa imwe ya hwaini. Acha. Njukaga thaa cigana. Tuceragirwo tonyaga nyumba thaa 11 ya hwaini waithira wira. Naguo mwico wa mweri ri. Nĩ njukaga na payslip na mucara wothe. Na utemania metha-ini na watara ukona ndiri kindu njeheretie ona ndururu. Ino ningehare igwe. Njugire okire. Ndukahe horo. Baba ni okire na mugate. We njugire nayo okire. Mbeca icio nĩticokaga tukagaya nawe. Ina igathira. Rĩu rĩ ũmenye atumia mũgatũonia ũhoro rĩ. Ta njĩra nĩ mweri cigana. Githĩ tiwe ndĩroria. Nĩ mweri 8. Ta kĩnjĩre mbia ingiuma kũ ta rĩu. Ngera tu mwendwa. Hao nĩ gatia mweri. Yaye gwata mwakine kũu. Nyamaza. Ngengwĩre nyina wa kiune. Dadi. Woi. Tukaure mami ege please. Tukaure mami. Nĩ ndatiga mũriũ. No gĩthiĩ toro. Nyina wa kiune. Kanua karĩa karĩire mbeũ no gokoragia ngahanda kĩ. Ndageririe gũkundia ũhoro ta ũcio rĩu ũkĩaga kũigua. Rĩu menya ũrĩa ũgwĩka. Gũkũ nĩ gwakwa. Gũkũ nĩ gwakwa. Na gũtingĩtuĩka ndĩ ũrĩ njathaga na ninga gwatha. Ha. It's too much. Kabisa. Nĩ ndarega biũ. Mũciĩ ũrĩkĩ ũrangĩonaga na maitho. It's too much. Igithia. Nyũmba itũ ya mbarĩ ya mũgwerũ rĩ. Ndĩhakagwo macũrũ. Na nĩngirĩirie kahinda karaya. Rĩu ũrĩa nguga nĩguo gũkũrũmĩrĩra. Too much. After cross examination ndorete ngona we no ũheirwo mawatho namo mahana ta ũũ. Ingĩkaya ndĩ nja wage gwĩtĩka ũkarara nja mathaa 24 ũhana watchman. Onania baba kana nja na ngari ĩrĩa ĩitũ. Ingĩgoka njereirwo ũnjũrie nyuma nganina mweri itarũmĩte irio ũrugĩte na moko maku. Hau no ainyereria. Hau no ainyereria. Njugire okire. Ona bakira. Ngũmũhũra inyuerĩ na nĩmũgũthiĩ ona kũu nja. Ingĩgakũria ũndũ ũng'othe kana ũringe kanua ũkangunda ũnjathimũre. Ingĩkaigua uma kwang'ania kũhũnga irũa gũkundĩkwo njuĩrĩ kũhoya ciumbe na mangĩ maingĩ. Muthenya ũcio nĩguo kamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aretworia gũtobokio. Ũcio no aritũha mũno wekagĩra. Ona mami twĩrutaga mũgate kuwe mami. We tondũ ũiguaga mũgate ũgathũka kĩongo rĩ. Ũgũthiĩ nja. Mũtikũreka ndĩkie rĩu. Mũtikũreka ndĩkie. Oyai macio mangĩ mũthiĩ mũgathomera kũu riko-inĩ. Mami nĩtũthiĩ tũgagwacia ũcio. It is too much. Nyĩmbo ici cietio nĩ Tina Mwene Nyahururu, ithe wa Kiune na nyina wa Kiune. It is too much. Ate, oh no, it is too much. Gugoyo nĩ kate. Kabisa. Onage ukajera iro
maica nekiongejareria uruwe ona ikovinyo kunywa na menya ndirang'aniwe ema ati urare na investors Korea 06 laujiro wai koratu korara rerera kuo ashokya kwareri oguo kabisa. Kagema kwagereire thegio wa ndura nĩ gwĩkĩrĩra andũ Inoro FM maigue ngogoyo thegio mũno wa Naomi we Logonot Logonot raiteka wa Naomi na moke mũno kũrĩa Logonot tonya hau turaverazin umerani wa kang'ethe woiga ũrĩa kanyamũ karĩ ũkwenda hau Logonotin hakuria Sakim Gadgets thegio mũno kuma Kenyatta Road Sakim Gadgets akiwa Kenyatta Road iratata magakena Dr. Gatia kuma Kiambu thegio mũno gĩathi wa Nairobi Water asante sana kuma Korea Kaso Karatina geithia DJ Tash mũno wa Kaso Karatina DJ Tash kuma Kaso Karatina asante sana na ũgekagĩrĩra andũ ngogoyo rĩmwe DJ Tash onawe nĩ ũcio ici DJ Tash Newe cia ngogoyo DJ Tash tajira nero riko wonaga rwendetwo muno kou Kaso ati urwikiraga oguo mwe Kaso Karatina ukona andu mambururuka negukenio ni rwimbo jira nero riko rwa ngogoyo DJ Tash wikiraga ukona mambururuka ta uru marenda kwa bururuka utongano wa Ngai tonyua ikire atoranyua Ema Ngai newe ugaga no kogea indo Ngai atendete ndũngĩcigĩa ma Mũcai wake manihe kĩndũ Atene itonga irare indo ciacio itonga cia thubukia ireagira indo cia cioko
itonga cia muthithi ireagira indoko haumane kabisa. Milika wa boy wa Mwangi wa Vimax Business Tours wenonyua kedo utonga nenga yuheanaga kama Smart City Park niwe weriko Ngai niwe heanaga utonga kama uitu agiwa ni gutonga no gutonga no cio ngirenda kuheo kende no cio wetia kireti nyoka viwa istanya makema Ngai ukwauga riria wayo kavyo kwa wa gutonga we wa gutonga heyo kanyamu nyoka vyo na kone gakupa lemon iced tea we kudera kaune kega no geithia ndo thia nyama kimanyoka vi wa ista Ngai niwe ugaga no gutonga taru ni ndirona Ngai akiuga ni ngutonga mwaka uyu kama wa karogo we ndonyuaga ya kireti we onyuagira athondekirwo 1789 mwana kaido cio mwana kaido wa igagirira nyamu metha-ini ma investors makahauka mucio ni watugi no tana Inooro FM netha kenda cia muthenya na maito ndari na uru arauga yathurwa odatheri mundu gwitwo PMM ari kuraida ho niwe wina ndahi gashwari adasho niwe timekeeper wito ihutire rarutwo ni muhinde wa exhaust nake kama Smart City Park niwe weri kona ndo wa torugere matumbo matire nutritional value netha kenda ekeroro ne ruto merati na tunyuire ja maito cokera nigetha ona shifu waigue ekeroro ne ruto merati na tunyuire ja ondo ndoigira nie ndaugira ndigakararia maito maito ugatokerore tugakerora maito ne atuhe rutha dire mayo manene ngia ya miato negua nderirwo ne maito kinyakire itina nikio kiigaga na kenjera ya thora ndatheri na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai nekerorwo turia tekeria ni watho nikerurwo ne ruto mirati na tunyuire ja tukunyira nja kwau mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda ngwatanĩro ya acabithia a mabuku bũrũri-inĩ nĩ thingatĩte thirikari ĩkorwo ĩgĩthengia igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ mabuku. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo James Kĩarie augĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie thirikari gwĩtia igoti harĩ meciria ũũgĩ orona kana ũtaaramu ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ andĩki a mabuku. Augĩte thirikari ĩngĩthengia igoti rĩrĩ nĩ gwĩkĩra mayũ mbeũ njĩthĩ arĩa mena ũtaaramu wa mwanya wa kwandĩka mabuku na mathako ma ngerekano hamwe
hamwe na uguo ningi ni acakaite ni turia nime turia tukoretwo tugikofia mafuku mene, akiuga oro mwaka acabithia a mafuku na andiki a mafuku maya ni moragwo ni muigana wa milioni 250 ni waganu ucio. Ekwaragia na andiki a mohoro guku Nairobi. We work closely with the National Police. But as the Kenya Publishers Association, we have gone a step further. We have retained the services of private investigators. These private investigators have been going around the country, checking areas which have got rampant piracy, and then working closely with Kekobo as well as ACA. Arrests have been made, and we believe that if we roll out this initiative even much more aggressively, we will contain the menace. Tukiuma guku mucii wa Nairobi tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kajiado na kuria kanuya muingi gicigo-ini bunge gia Kajiado ya ithwiro ni matetetie mutaratara wa marihi ma urigitani SHA. Mataririe ona thengia yao gukorwo makiriha marihi ma oro mweri mutaratara-ini uyo makoretwo magitangika riria mekinya mathibitari-ini magicungiririo ni kurika mihuko-ini yao. Na ta uria mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratariria, thirikari riu ithingatitwo gutigira ni agacirithia mutaratara ucio. Gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya ithwiro ni kumwe gwa kuria muingi utumaga thabari ndaya niguo kwamukira motungata ma urigiti. Indi hamwe na muhingo uyu wa thabari ndaya, mutaratara wa marihi ma thibitari wa SHA, aikari guku matariirie ukoretwo utekumateithiriria. Na kavaidi ria gwakoragwo kwina NHIF ni yateithagia muno, no riu SHA imekuwa ya kuharibu ya gutuma andu makorwo, yani hena limit iria mundu aigeirwo iria ugutumira mbeca icio. Imagine 900 bob ujire si mundu ekurugamirwo hindi yo ni outpatient 900 bob ni kindu kinini muno, haitoshi. Hiyo mambo ya hospitali imekuwa ngumu, kwa hivyo kama serikali inaweza tusaidia kwa njia moja ama nyingine tuweze kupata hii kama hiyo malipo ya ya SHA kwa urahisi, ingekuwa rahisi juu tunaweza kutibiwa kwa urahisi sana. Makiaria hindi ya kwamukira motungata ma urigiti matari marihi thibitari-ini wa KenSwed moritie thirikari kugacirithia mutaratara uyu niguo kwaura aingi murigo uyu. Tondu ithue organizations tutigihota kuruta wira wa thirikari, ithue no compliment effort ciao na tutwa recommend thirikari ni maundu maria geretie gwika, but kuri ona mianya ikuo na nio tungihoya thirikari itunyitirire. Ithue turageria gu compliment kana kunyitanira nayo guteithia haria twahota. Akuru makionekana gukorwo mari atiganirie matura-ini naguo urigiti wao ugabatarania makiria. Hena gap iho tondu tweta na event teno andu acio akuru ni waingi muno na wathikiriria mundu ndari na mumuteithia mucii. Koguo ni tucenjetie ndio kana ni undu ile bitu kana traditional citu kana culture citu tugatuika so much individualistic tukakumainda acio akuru. Naguo andu awendi mwega no ndimorie haria mundu ari na kiria kinini we nakio ukahota kuona mundu ucio mukuru wi hau ukamake sure ni uramucuthiriria kurora uria araire kana uria hana. Andu makiria magiri imwe nio magunikite rungu rwa motungata maya na mirimo ta ya mahindi, maitho na sukari gatagati-ini ka aingi ikionekana kugumira aingi. Ngiribotera Inooro FM kuma Kajiado ya ithwiro getwo wa Cuka wa Kiaria. Na riboti yo ya mwandiki wa Cuka wa Kiaria ni uratutirihira matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 9 mohoro na njira ndaya. Tucamanie hona ciarikia kwihanda thaa 10. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nao. Nĩ kwa Dr. Mũgĩkũnjũ kũu waigua gwĩtwo mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua nĩ tondũ wa public demand na itonga ci harĩa Naivasha. My investors me Naivasha. Wendore wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Wa Naomi atĩ wĩiguaga rũrũ ũgatuĩka kairĩtu no tũraitĩka
wandire tiga koinainia kiongo Ogwo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Kwendaga niguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Ndirerwo Mujuga nĩoneka Rũitũgitũ Mujuga ũrĩire Rũitũgitũ Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagira Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Arĩaga tũbũri twene akĩnyuaga kaũkĩ agĩtaga mũndũ mũthoni na ndakamũne mũirĩtu Ketiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Reverend Stanley Gachanja wa CK Matogota Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County Thengio nĩ watũmire amenye rwĩmbo rwega mũno Mujuga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mũhĩndĩ wa exhaust nĩwonete Mujuga handũ Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga ikaraga kaunta-inĩ eika Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Igua hau We Mujuga we Kabisa Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mujuga no tũbũri twene ararĩa na akanyua kaũkĩ ndanyua mũhũyũ Mujuga na ndakaneana mũirĩtu kabisa Wakang'ethe Muthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane Ngugoyo nĩ tate gũkũra nĩ kũũru wa Naomi Kĩrero nĩ gĩake mwendwa cituka Mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra Cũthereria wone atumia-inĩ akũrũ Marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa Ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu Gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani Thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna
Arega gwicirio thondeke muthingi stuka wahenio nĩ mĩago rĩ sikia ũkoimĩrĩra nakũ kawaya geithĩka mũno na ũgeithie Shade na ngurubu yo yothe naigua muthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkerenda kwĩra ndũkamene aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩrĩ mĩega nengĩ mĩũru kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire ndathi stuka we atĩ mũndũ akũraringanagĩrĩrio ta ngaita no tũraitĩka wĩbange rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji Mũruna mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na wa mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ kabisa nĩ kũru rũgwĩti wa njeri rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Wambũi wa Mwangi wahenio nĩ mĩago ya Caina rĩ ya nĩ hao rĩ ũkoimĩrĩra kũ Mũritũ wa Wanjirũ mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Mũrĩithi wa Gĩkonyo wahenio nĩ mĩago ya bypass rĩ ũkoimĩrĩra kũ Joe Nyaga wahenio nĩ mĩago ya Kĩambu rĩ ũkoimĩrĩra nakũ Nyaga witũ no ũcio ũngĩ ũhenetio nĩ mĩago one ũyũ wenjaga maĩ na macini etagwo atĩa mwanake ũyũ wa Kĩrĩnyaga wenjaga maĩ etagwo atĩa ũyũ kijana Mark Adams Nyaga Mark Adams wahenio nĩ mĩago rĩ nĩ ũkahota gũtwenjera maĩ nĩ mũkwenda kũigua vunja mifupa gwako igũrũ kwa nĩ mũkwenda vunja mifupa Wanjaũ engineer geithĩka mũno my brother engineer Wanjaũ kuma Mũgumo Wanjaũ witũ twahenio nĩ mĩago rĩ tũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Kenyone ũcio ũngĩ Karĩnda nĩ mĩago Alice wa Ihenya twahenio nĩ mĩago rĩ tũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma tũkoimĩrĩra ĩrĩkũ twahenio nĩ mĩago ya Ngara na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega biũ hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi
urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Tudare mainda madani besa Kuretia bana gotiro toro wito nawe Inoke tuna uma endo ini do toraja Tudare mainda makora martina garwipo Yondo ingawa mondo kurajera kwenge Ilengo inara tandewa doi buroli wade Nawana wega nitosigane mondo ajiroi Ikona eva tangarara nye nawe niwe mwisho Kena nasio digo gimagira na turaiganira Itabatwara ne mundu wetaiye mito ya kwao Ando agotora ngoro madirira na ndura nyenda Kabisa Yondo ingawa mundu uragira kwenge Ilengo inara kadewa doi furoli wade Nawana wega nitosigane mundu agiroi Kona eva tangara niye nawe niwe mwisho eno wetiria rwimbo ruru guonete message yo gatene nitumerenge Yuri udongezora inekana na ugwatu Pireto ni ayari saka kumenya thutha-ini Ituurunjito endo ni ahandi athawani Ikiona ciugo iria ciagĩrĩire cia gũkũiguithia Yondo hinya wa mũndũ ũragira kwĩngĩ Tũirengo inara tabewa ndũi bũrũri wothe Na wona wega nĩtũtigane mũndũ agĩrĩ oi Ikona eva tangararanie nawe niwe mũico ate tũhurunji twa wendo ũguo kwĩ munjuga na gwĩ tũhurunji Ndaigua horo wa tũhurunji twa wendo ũguo kwĩ munjuga na gwĩ tũhurunji Maica mararĩ na cama mũno tũrĩ amwe tondũ Ora tũmaga akiri ciũke igũrũ na wendo Nĩgũkwĩhoka na ngaiguithia thĩ atĩ nĩngwendete Ngatĩkia nawe gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ Yondo hinya wa mũndũ ũragira kwĩngĩ Tũirengo inara tadewa ndũi bũrũri wothe Na wona wega nĩtũtigane mũndũ agĩrĩ oi Kuona eva tangararanie nawe niwe mũico Ndĩrenda weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku Ndĩrenda woe kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana ũdownload app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu Cagũra indo iria ũgũbatara kũgũra nĩ indo nyingĩ nĩ supermarket ĩno ũcirĩhĩre nao Citizen Duka megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi matũra ma Nairobi githĩ mũthike moĩ ikiuga nĩ ngwete matũra ma Nairobi thaa ici Jeff kuria kũngorerera itarĩ ndarĩkia kũgweta matũra ma Nairobi Korea Kaso Karatina no ngogoyo ratata thegio muno Paul wa Kaso Karatina matateria ngogoyo bio emwiretu ukojerete demuthakire wakire yo kia wendo ukojerete ari kuonio horo weekend iyo tagwa Wanjiru wa Korea Gatundu
Wanjiru we kuria gatondo rwimbo ruria gwitetie neruo ruracoka rwa kiriyo kia wendo we muoni horo weekend iyo Wanjiru reke rwimbo rwaku ruke rwa kiriyo kia wendo riu gatondo gutuikete ndikuota cia kiriyo ona ti horo weekend iyo tabo Wanjiru haria gatondo town na mutikahotio ni Kamau Smart City Park na Kamau ndugatuhe matumbo Kiriyo kihoragwo kuria kuri magwo ngano kana mbembe taruo ngithi kuria Njoro na Ikuru riria mareketie kugetha ngano ni kuhuragwo kiriyo ona mbembe ciagethwo ni kuhuragwo kiriyo etatire Urio doreru waturaga ngoro theinie wadaka meinyita netegete ithokanio tamenya kuruka twararara nawe tumatwanatwikania turorete gwitũ gĩtumwendo wawe no nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo athiĩ tumwendo wawe no nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo ena mũjenzi we haha ũranjĩra nĩ mũhũre kĩrĩyo etagwo atia Gitonga wa Boiga itheka muno mitamboni ndani kabisa haria Rumumba Drive ginya Mirema Drive na Maiteka mazima mani no Ngogoyo thegio Gitonga wa Boiga Inoro TV kone kuhorana gwa kiriyo ekore ugateithio nĩ rũthario yuna enderio kaigua ndaũra hoti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ ũkane gĩtumwendo wawe no nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo na gĩtumwendo wawe no nĩ wahũra kĩrĩyo kĩa wendo Rwimbo gwĩtĩtio nĩ Wanjiru ekũrĩa Gatondo town akwandĩkĩte ka message o gatene akauga nĩ mũhũre kĩrĩyo weekend ĩyo nĩ kwagĩrĩire biũ gũkũ kwa Ngogoyo na ũngĩkaigua mũndũ wakwĩra thiĩ tu ti kiugo kĩega ũguo atĩ no sawa tu no wega tu thiĩ tu ndagũtigĩra Ngai thiĩ tu no wega tu ti kiugo kĩega kwanja he amwe manyandĩkagĩra atĩ sawa tu ndatinda ngĩgũtia rwĩmbo na ndũnathaka sawa tu ndiendete kwĩrwo ũguo mũraya nĩ aingĩra
Kĩongo mũruta kuona ũrĩa ndũrĩrĩ cia mabũrũri ciatahirwo nĩ mũkoroni. Na nĩ kĩongo mũria tũcokie rũĩ mũkaro, mũndũ aromie rũthiomi rwake ta ũrĩa kũrĩ. Ũgwati ti gwĩ ciana ũita andũ agima, mũthombocanirie thiomi itimenyekaga. Andũ aitũ tigai gũtahwo manĩcio geni, ũndũire witũ ndũkanore matũkĩonaga. Andũ manire ciembu ndũgĩkũrana, mũjaruo mũgĩkũyũ kana mũthweri. Tũrabatara kũmoria mararia irĩkũ, tũrabatara gũkorwo ũyũ gĩthũngũ. Cũcũ na guka nao nĩo maramakire, guka witũ ahũrĩte thimũ kuma gĩcagi. Rĩrĩa ndĩramenyire mũkoroni atĩ ona thiĩ, njogoho yake no ĩtũire na mekũgaga. Hello? Hello? Mr. Morash President? Hello? Nĩ kwa Mũraya? No cio. Unaenda kugenda ongeni recognize thimũ-inĩ? Anyway, what happened with my wife? What? Nengera my wife njarie nake. No menye David Mbita nĩ ũndũ wa keep my wife in your residence. Haya. All right. Mathe, ũkawaria na thimũ. Hey, hello. Kari husband ũrĩa wa maĩni. Nĩ husband wa yu atiao. Ũroteire Nairobi. Kawe nĩ kũrosti. Ĩrarĩ under medication nĩ ũndũ wa gũtiritwo mahĩndĩ. Makoretwo marĩ very painful. I know you know. Yes, I know what I know. Makwa mahĩndĩ na marenũkire before ya makure. Na ngĩgĩa na dislocation ya left hand rĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩire mwandĩke medication ĩyo. Okorwo mũtirĩ na burani yakwa niĩ tukikire bucket gũkũ gĩcagi. Nĩkĩ mũcee we? What not happening we? It is what is happening. Listen here. Nĩndĩramenyire strategy yanyu. Tuaĩmu ya kũngũrĩra livestock yarĩ ndendi cirũrĩ by cirũrĩ. Na niĩ ngĩkũmarĩ ndendaga comfort yaku. Yani your companion. Na kũringana na word of God, a wife is a helper ya husband wake. Nowe ũtuĩkĩte helper ya your son. Ngatigwo ngĩcaba ndĩ alone. That is intimidating in one way. We, you are problem nĩ gwĩcokia. Ũrĩkĩagio na miroki na egi wendagio ũrĩ aroni. Kota ngĩiganĩra na what you get. Kabisa. Ũranjĩra njiganĩra kitu gani? Na chicken gũkũ no kokokoko. Na ng'we ya ng'ombe nĩ gũcitabu nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Decision ĩrĩa mĩkĩte reke ngwĩre nĩ gũcerwo the whole livestock na kũmbũndire moving vehicle. Ndĩraraitithia within no time. Nĩ atĩa mũtihuhe mwaki. Ndĩ wao wata nyau. Ise wa junior. Your father nĩ arehe corruption. Aiga arĩ onire we coming. Onake ũkĩabutwo under medical care. We mũcee, iganĩra kũu ũrĩ gũkũ ndũngĩiganĩra. Tondũ we ũcuragio na hanga kũu nĩkĩo ũiganagĩra. Kana wĩikagio icandũkũ. Kũiganĩra nĩwe gũ-come back. Na relationship ĩyo ya mother na son come to the end. Nĩwaigua? Hello? Ona ũngĩkati thimũ, ndĩratĩmĩra city, I will land there definitely. Yes. Mũndũ gwĩtwo Sami Kagathĩ akenete mũno arĩ kũrĩa Tigoni. Nyogeithie Reverend Mr. Reverend Kang'ethe, chief wa Tigoni location, msalimie sana. No tũraitĩka kiumia nĩ kanitha na ngogoyo thengio majipia wa Eldoret. John Birash arauga agĩthĩrio maina wa Domi harĩa Keno. Investor wa Oma John Birash, asante sana. Jackie Muhambo, Jackie kuma kũrĩa Makoyo Bobo. Thank you. Gugoyo netate. Digiteta wanyu ituonanĩire nawe rĩ nuru. Handũ kamoka wa inyuki
ngĩendia chipsi na bajia ngĩũka kũrĩ okĩnjĩra na matene wanyĩra ndigitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme wanyuri ũyũ no anga mũnyotetio PMM no aramuhe kĩndũ wega no wĩna ndahi arĩ kũrĩa US ngĩkwĩyo kiuma wĩra-inĩ wanyuri na tũkĩendana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete ndigitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme Dictator wanyuri nyonaga ta makoragwo grupu-inĩ ya ngogo ya Kirinyaga mingi kwagira na niĩ ndinagweta mũndũ aca na rĩu wanjĩra nĩatĩire wa ciana nĩ aroka na wanjĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ũroimaga kũthaka nda cia ũtukũ ũgĩthiĩ kwa dictator wanyuri akũhingũrĩre thaka nda cia ũtukũ umĩte kũ kĩone ũrĩa mbura ĩthandanire tere harĩ anduhu na maruru mĩnangwa nĩguo na macithandanire kone ndandware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩgite ndigitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme makwĩ andũ manyariraga arũme tu no ũthaka wao agakũnya maitũ witũ atanakua nĩanjĩraga mũriũke ngwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩyerirwo ndĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire ndigitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndigitĩta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme ndigitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme na nĩ ũru mũndũ kũhũthĩra ũthaka wake gũtũnyarira macio nĩ mahĩti mũndũ kũhũthĩra ũthaka wake kũnyarira arũme kwagĩrĩirwo kũhĩtũkio watho nginya wa gwĩkĩra tũmĩbuto twa cume kwĩrwo mũndũ ahũthĩra ũthaka wake kũnyarira mũndũrũme huyo mtu hata yeye anafugwa arũme nĩ mangaĩire mũno matukũ maingĩ makaja nĩ maranyarirwo nĩ wanyuri atĩ njokere rũrũ rwa wanyuri nĩ ũndũ wa hau ahũthĩraga ũthaka wake kũtũnyarira we fundi
wi mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti utaramenya nĩ yake? Ndugeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kumenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩria na Pauline kana 0719726086 waranĩria na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifau.com. Shesheni hakuhe nawe. Gugoyo nĩ tate. Marigo nenjoe wawe wandini gatagate na githomo gĩaku nĩ kĩamae maingi yũthiaga gũkacha ciumia igĩrĩ nginyagia ithatũ na woka ndikũragia no kandwara igoti-inĩ ĩkatekũrĩkio macakĩitehagĩrwo kamũndũ gaka kena mũtũ hana wa buroko ũnĩkĩo wagatembũro aciũhiũhĩtie ũguo na Nyamarigo ndatũngana nake ahiũhĩte arahiũrĩtie mĩcuru arorete icoro-inĩ rĩake ndotiga kwaria macang'i kaita rorete igoti-inĩ kĩathitangirwo nĩ gaka gakwa kagagwĩtwo Nyamarigo rũreke iwe ndikae gũcererwo ndochwo. The next case in front of me is of Mrs. Nyamarigo Wagatembora versus Mr. Wagatembora. Bwana Wagatembora, wewe ni wa dini gani? Ni wa dini ya matadhi na mugumo kana wewe mwene. Inua kitabu hiki kwa mkono wako wa kulia na useme maneno nitakayosema. Ukio digwa tano denyitire thano na ndora ile maine cia nyandundo na ndehete thai yanga ithai. You are accused by your wife for bad conduct and quite unbecoming. Bwana Josephat Wagatembora, umeshtakiwa mbele ya koti hili kwa kutokuwa mwaminifu kwako nyumbani, ni kweli au si? Ndara gakata na kioria kauto igire ndikanorio rege nie ndire mwana. Na gire ndara haria ndirona mundu uri na mewari no uri wajorekio kiorio kiu na ndiuga ndikwenda rege macangine ndaraga. Had this man taken any beer before coming to this court? Bwana Wagatembora, mbele ya kuingia katika koti hili ulikuwa umetumia pombe yoyote? Neko nywete wakati hata mwena ndari yake ndametiga uri kweli njithi. Nago kare ya modotie, kore ya modotie. Mbona Wagatembora unatema mate ndani ya koti? Tuhera muna nene mabaketi moru, nito matatu mabaketi toru. Makere manyoka, ne manyoka. Silence in court. Kimya kotini. Bi Nyamarigo, unalo jambo lolote ungeweza kuongeza kati ya yale uliyosema mbele ya koti hili? Niye kuhoya igoti, Wagatembora. Shata o, kota kihoya mubuto kana thikati. Kwa kore wona wekeretwa makosa. Silence in court. Kimya kotini. May this man be taken to cell till afternoon. Wagatembora apelekwe kwa seli na arudishwe hapa saa 8. Wewe muthigari ndotie kodi tika kama tabu katika matanyoka ndotiga wa muthigari ndotige. Kabisa. Nyamarigo niye nenyuaga njohi nonyuaga negwa ndikeria maraka nikuna ciana imwe ciena maitho manene nari uri na nda na nduire thabari atia Nyamarigo endelea. Niye nguhoya igoti o uria ndoigite o mbere Wagatembora tutigithanio biũ na we ciana ciaku. We mwega ngiko ciana icio ciena maitho mahana birigori na mitwe hana buroko. I rule this man to be taken to a mental hospital and be brought back to the court on the 28th of next month. Bwana Wagatembora na apelekwe kwa mtaalamu wa kupima ubongo na arudishwe kotini mnamo tarehe 28 mwezi ujao. Machangi ndatwara ku machangi tokaje karura gajo yo getupe katika hera liko machangi no keherie dai ga igoro machangi we machangi totige no waigua horo mutumia na nda na muthuri atwire thabari iyo
tena rĩu ũrĩ na nda na ndũire thabarĩ. Rwĩmbo rwĩna ũhoro rũrũ. We, kwĩ maũndũ mangĩrigithia. Atĩ na rĩu ũrĩ na nda na ndũire thabarĩ. Gogoyo back to back. Tondo wa wendo Nongirora wona kweli ucio ti undu munene Tonyitete maibo igoti niokita Mutumia waku nake arungi maũire Agũthitangĩte akenda mũtigane Wagetigana atia Gogoyo nĩ tate. Ikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio wa ihoru Ndarũngi na baibo igoti nĩngĩta Mũtumia wakwa nake arũngi maũire Akĩnegenaga ndakanyenda rĩngĩ Gũtigana ti ũhoro tondũ nĩ aingĩ manatigana No kĩhana ihoru nĩ mĩeri ĩrĩa yaririo Nĩ mwendwa igoti-inĩ mbere ya aciari na arata Nĩguo iguithie igoti Mr. Josephat Wagatembora, you are accused by your wife for bad conduct and quite unbecoming. Is that true? Bwana Josephat Wagatembora, wabadi, umeshtakiwa katika koti hii kwa kutokuwa mwaminifu kwako nyumbani. Ni kweli ama sio? Maroko ni maheni kaide mwana. Silent in court. Kimya kotini. Then let's hear from the complainant. Basi na tusikie kutoka kwa upande wa mashtaka. Bi Wagatembora, unaweza kufahamisha koti majina yako yote? Mutumia Wagatembora, watakwĩra igoti marĩtwa maku mothe. Harĩ rĩtwa njĩtagwo Joyce Nyamarigo Wagatembora na mwathani nĩ mũhonoku. Silent in court. Kimya kotini. Bi Nyamarigo, wewe ni wa dini gani? Nyamarigo we wa dini ĩrĩkũ? Ndĩ wa dini ya maĩ maingĩ. Oya kĩrĩkanĩro gĩkĩ na guoko gwaku kwa ũrĩo na ũcokere ũnguga. Ndehĩta ndoiga. Ũrĩa nguga mbere ya igoti. Nĩ wa matheri. Ngai ndeithia. Then continue. Basi endelea. Harĩ mĩtugo na mĩtũrĩre ya Gĩkũyũ. Kulingana na mila na desturi za Wakikuyu, Wagatembora nĩ mũthuri wakwa. Wagatembora ni bwanangu. Dagatari gakwa. Gĩtũmi nĩ aracĩtie na akaguraria. Kwa maana ametoa mali kikamilifu. Na thitango nĩ yake. Na tukagĩa ciana nake. Na tukajaliwa watoto na yeye. Silent in court. No ĩndĩ nĩ agarũrũkĩte. Walakini aligeuka na agĩtuĩka mũnyui wa njohi. Na akawa mnywaji pombe. Rĩu ahana ta mũthamaki wa rĩu. Sasa ni kama mfalme wa levi. Na mbara ĩtarĩ gĩtũmi. Na vita ambazo hazina sababu. Mutumia jake. Kũrĩ niĩ na ciana. Kwangu na watoto wangu. Kwaguo ndahoya igoti. Kwa hivyo naomba koti. Wagatembora tũtigithanio biũ. Wagatembora tutenganishwe kabisa. Na oe ciana ciake. Na achukue watoto wake. Silent in court. Mr. Wagatembora, it is very clear that you have a case to answer. Bwana Wagatembora, wabadi, koti hili limeonelea kwamba una shtaka la kujibu. And the hearing will be on 28 next month. Na kesi itasikizwa mnamo tarehe 28 mwezi ujao. Atia hanire muthamaki wa areu. Muthamaki wa areu akoragwo hana atia. Kabaru boro rũngĩagĩria na part 3 tũigua ũrĩa hathire. Rĩu ciakinyirio hau tu. Wagatembora part 1 na Wagatembora part 2 nĩcio ndagũthakĩra.
Niko agira reke ngwira. Ginya athuri me haha makenete muno Bendo Kiari MC Gitau ODM Mwangi Bendo Graham Wanya Kiongo Charles Zanaki Kimwa Wanya Kena Steve Kerisho. Makenete muno nenye boishi yosiroka back to back. Timekeeper wito ne gasho wa Ria Dasho dahi ena PMM marikuria Idaho US kama Smart City Park niwe wiriko na muruti wa ihuti ne mohede wa Exhauster. Tha ikomi ya tigia dagika ikomi na inya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Sam Jogona aranjĩra nici nĩcio ndeto iria aroka nacio kana ici nĩcio ndeto iria araharĩria. Aranjĩra atĩ mũteng'eri Lilian Odira kũhotana midira ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 800 kũrĩa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Aikari a Kajiado ya rũgongo gũtetia mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani nĩguo SHA. Na aikari a South Gariyama Mwea County ya Kirinyaga kwendekithia thirikari ĩtuithanie gĩthagathago kĩa wĩgwatĩri wa title deeds. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Aikaria Gathiga, nginya Muthiga, Gakurwe, nginya Mukurwe. Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mushie watu ginotana. Jua ni moto, ina ni mwangaza ya dunia. Jua maji, mwezi nyota, upepo na udongo, simba wa binadamu. Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tuombe Mungu Baba yo yo. Aturumie zambi zetu mama. Nadina Masharia wa Kenya Power Kiabu Rebaro waku Kinyama majani vidudu au ndege simba wa binadamu.
wagerire gũkũ ngogoyo-inĩ Bilia Bell na Dina wakirija gawaje hia thengio na wakenio nĩ cia wagatembũra Masharia wa Kenya Power na nĩwe gũcagũra nyĩmbo magaithia mũno arĩa mũrutaga na wĩra nginya kũgwa Power no tũraitĩka Gogoyo metumi gaithe ka Steve Touch Nadina mama Kudisha mwili na ronyo mama Mimi fasi nikolo inagonga Nadina unipe mapenzi yako yote Gabriel wa Motito pamoja na Modia wa Nyawera Gogoyo wale maruga kabisa Nadina mama Rudisha mwili na ronyo mama Mimi fasi niko inagonga Nadina unipe mapenzi yako yote Baroro roko rwa ndagika kenda rutigetie ndagika ithatu ruthiete ndagika ithathatu wa Naomi na watuika kairetu riu ni kuigua na Dina Bilia Bell andu mararira indo ciao ku Ajira kana ne uthire auti murarira indoko andu agatanga murarira indoko inyo ndemwetigirete muno andu agatanga mathenjaga okiumia tiga ithue tuthenjaga rimwe mweri gatanga mathenjaga okiumia Ngurufu ya gatanga thenjaga okiumia harĩ hakaraja wa ndung'u wa Knox Thengio muno James Carey wa Royal Media Services James Carey wa Royal Media Services aroria kana nĩ kerurirwo kĩarie nĩ tũkerũrire tũgũtigerie
Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi fasi nikolo inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. Tororete kurekia ithaa rĩrĩ. Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, bibi fasi nikolo inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. Thegio mũno grupu ya Mũitwo na Hige. Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi fasi nikolo inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. One yoguo tukirekereria ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ rĩa Ngogoyo. Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, bibi fasi nikolo inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Ũcio etagwo Billy Abel. Mũciĩ wa tũgĩnotana Inoro FM nĩ ndĩrenda gũgũtũma we wandĩkĩtwo nĩ thirikari handũ ũkuona mĩrigo, handũ ũkuona mbeca cia naihenya, kaũndũ kau karagũtanga ũkaringe rĩmwe rĩega. Ndĩrenda gũgũtũma thimũ-inĩ yaku ũhũre *531# wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu na ũkorwo ũkĩoya ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Hũra *531# na mbeca icio wega wacio nĩ atĩ ũkwanjia kũrengwo mweri ũyũ ũngĩ, ti mweri ũyũ, no gwĩtio rĩtwa rĩaku, pero namba yaku kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. O rĩngĩ hũra *531#, cokia tũria twĩ hau tũnini na ũkorwo wĩ mũndũ sorted kaũndũ karĩa karakũgia kana karagũthumbũra mũtũrĩre-inĩ waku. Mũitwo na Hige geithĩkai mũno Ngogoyo fans, Karoki wa Iratho, Dumia Kape, Mathenge wa Power, Wangui wa Kũraiha, Joshua wa Leisha na Mahũgũ wa Nyama Monte Carlo, Wambũgũ wa Meja geithĩka, wa Mũthũi na wa Kinya nĩ nderwo guo, na mwĩ live Mwakinya mwĩna Mũthoni Prive na Purity Karaya na wa Faye harĩa Mũitwo na Hige marĩ Ngogoyo live. Mũciĩ wa Tugi notana Inoro FM twatigia mathaa merĩ magũtatia Ngogoyo amunetha cia hwainĩ ngecũa rĩa ndacũ kuma wa Njohi kũrĩa Nyandarua County nĩwe timekeeper witũ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Weri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ene Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Iciti mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ene Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro hwainĩ. Muteng'eri Lilian Odira kumathira bũrũri wa Kenya midira ya thahabu. Aikari a kaunti ya Kajiado gũtetia mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA. Nao aikari kũrĩa kaunti ya Kirinyaga South Gariama gũtetia mũtaratara wa wĩgwatĩri wa title deeds. Na kawaida ya gwakoragwo kwĩna NHIF nĩ yateithagia mũno, no rĩu SHA imekuwa ya kuharibu ya gũtũma andũ makorwo, yani hena limit ĩrĩa mũndũ aigĩirwo
iria ugutumira mbeca icio. Imagine 900 bob ujire si mundu ekurugamirwo hindi yo ni outpatient. Rotito yothe ete mundu wageire mugunda na tuli andu ingi muno makiria andu 200 riu itatwira yatiriri tungigikoma twike atia no mukome nyue no mukome. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa session ya Kwinawe Inoro FM ni mwihoko wakwa uri gutindia thayo na ngakwamukira kana ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaini riri ria thaa 10 nie njitagwo Sam Njuguna na tukwambiriria kuria mahenya-ini kuria bururi wa Kenya ni urikitie kwigwatira midira ingi ya thahabu macindano-ini ma thi othe maria mari mucii wa Tokyo bururi-ini wa Japan na ni thutha wa Lilian Odira kuhotana ihenya ria mita 800. Odira andikithirie uhotani ucio thutha wa kuhanyuka na ihinda ria ndagika 1 sekondi 54 na milisekondi 62 akiandikithia rekondi thiini wa mahenya macio. Odira akorirwo akihota Ngeretha eri nio George Hunter Bell oro ndumwe na Kelly Hodgson aria megwatire midira ya fedha na ruthuku nake Mukenya ungi Mary Mora akorirwo akirikia ari wa mugwanja ihenya-ini riu. Hunter Bell just gives Morar a little nudge, and it's Great Britain 1-2. Watch for Odira on the outside. This has been so quick. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Odira's coming. Hodgkinson's beginning to tie up, and the Kenyans going to do it. What an upset, what a story. Oh my word, the championship record that has stood since 1983 has gone. It was too fast on the first lap, and Lilian Odira has sent the Kenyans in the crowd into raptures. They have won it. Na thiini wa mahenya macio ma Tokyo kana maria mari kuu mucii wa Tokyo bururi-ini wa Japan, bururi wa Kenya riu uri na midira 11. Mugwanja ciacio ari ni cia thahabu, igiri ari ni cia ruthu, igiri ni cia fedha nacio igiri iri ni cia ruthuku. Tukendithiria timu ya bururi wa Kenya uhotani na rio turio ciegie mahenya nake muteng'eri ungi Sebastian Sawe ni andikithirie history thutha wa kuhotana ihenya ria Berlin Marathon na kuria akorirwo akiandikithia ihinda ria mathaa 2 ndagika 2 na sekondi 16. Riri riuma igeria ria gatatu kuri muteng'eri uyu thiini wa mahenya ta maya kuria uhotani wake umuheithitie ngoga na utugiru gatagati-ini ka ateng'eri angi thiini wa thi na aria manandikithia ihinda riega muno makiria. It's 3 out of 3 for Sebastian Sawe. The Kenyan is on top of the world once again. The 51st edition of the BMW Berlin Marathon has another superstar on its list of winners. Sawe there crosses the line unofficially in 2:02.18. We shall see what is given as the official winning time. But he is utterly spent. He has been exhausted for many kilometers, and the weather today is the victor alongside Sebastian Sawe. His supporters, his compatriots, they don't care. They continue to celebrate this man's astonishing run in these conditions. I suspect there's nobody else in history who could have come close to the time he has produced. We're waiting. Onake Mukenya Rosemary Wanjiru ni ahotanire midira ya thahabu mahenya-ini ma atumia ihenya-ini riu ria Berlin Marathon na ni thutha wake kurikia ihenya riu na ihinda ria mathaa 2 ndagika 21 na sekondi 5. Rosemary Wanjiru wins the Berlin Marathon 2025 just outside 2:21. Dida though, what a recovery from Dida to get second place. Wanjiru, the first Kenyan to win this race in the women's race for 7 years. She breaks the Ethiopian domination. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Na riu tuhunduke guku bururi-ini tumurike ciegie omotungata ma ugima wa mwiri na muingi gicigo-ini bunge gia Kajiado ya Ithwiro ni matetetie mutaratara wa marihi ma urigitani SHA. Mataririe ona thengia yao gukorwo makiriha marihi ma oro mweri mutaratara-ini uyu makoretwo magitangika riria mekinya mathibitari-ini magicungiririo kurika mihuko-ini yao. Na ta uria mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratariria, thirikari riu ni thingatitwo gutigirira ni agacirithia mutaratara ucio.
Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũtumaga thabarĩ ndaya nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Ĩndĩ hamwe na mũhĩngo ũyũ wa thabarĩ ndaya, mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, aikari gũkũ matarĩirie ũkoretwo ũtekũmateithĩrĩria. Na kaba hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna NHIF nĩ yateithagia mũno, no rĩu SHA imekuwa ya kuharibu ya gũtũma andũ makorwo, yani hena limit ĩrĩa mũndũ aigĩirwo ĩrĩa ũgũtũmĩra mbeca icio. Imagine 900 bob ũnjĩre si mũndũ ekũrũgamĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ outpatient 900 bob ni kĩndũ kĩnini mũno, haitoshi. Hiyo mambo ya hospitali imekuwa ngumu, kwa hivyo kama serikali inaweza tusaidia kwa njia moja ama nyingine tuweze kupata hii kama hiyo malipo ya ya SHA kwa urahisi, ingekuwa rahisi juu tunaweza kutibiwa kwa urahisi sana. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa KenSwed, morĩtie thirikari kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ nĩguo kwaura aingĩ mũrigo ũyũ. Tondũ ithuĩ organizations tũtingĩhota kũruta wĩra wa thirikari, ithuĩ no compliment effort ciao na recommend thirikari nĩ maũndũ marĩa geretie gwĩka, but kũrĩ ona mĩanya ĩkuo na nĩyo tũngĩhoya thirikari ĩtũnyitĩrĩre. Ithuĩ tũrageria gũ-compliment kana kũnyitanĩra nayo gũteithia harĩa twahota. Akũrũ makĩonekana gũkorwo marĩ atiganĩrie matũũra-inĩ, naguo ũrigiti wao ũgabatarania makĩria. Hena gap iho tondũ tweta na event teno andũ acio akũrũ nĩ waingĩ mũno na wathikĩrĩria mũndũ ndarĩ na mũmũteithia mũciĩ. Koguo nĩ tũcenjetie, ndiũ kana nĩ ũndũire witũ kana nĩ tradition citũ kana nĩ culture citũ, tũgatuĩka so much individualistic tũkaga kũmainda acio akũrũ. Noguo andũ a wendi mwega no ndĩmorie harĩa mũndũ arĩ na kĩrĩa kĩnini we nakĩo, ũkahota kuona mũndũ ũcio mũkũrũ wĩ hau, ũkamake sure nĩ ũramũcũthĩrĩria kũrora ũrĩa araire kana ũrĩa ahana. Andũ makĩria ma ngiri ĩmwe nĩo magunĩkĩte rungu rwa motungata maya na mĩrimũ ta ya mahĩndĩ, maitho na cukari gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ĩkĩonekana kũgũmĩra aingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari amwe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari kwanĩrĩra nĩ ĩrĩrĩhagĩra a Kenya arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ marĩhi ma mũtaratara wa ũrigitani SHA, na nĩguo nao makorwo makĩgunĩka na mũbango ũcio. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo onao aikari acio nĩ matetete kana aikari acio na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi no matetetie motungata ma ihinda rĩrĩ rungu rwa mũtaratara ũcio, makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmagacĩrithia. Kuambia tu rais wetu kwamba asaidie sana upande ya SHA, na kama sasa ako serious kweli kwamba atasaidia maskini, anyoroshe hii SHA ikuwe sasa inasaidia maskini na inasaidia sasa na wenye pia wameandikwa na serikali. Unapoenda kutibiwa SHA kama ni outpatient, SHA itafanya mpaka ujumuiko uingie kwa mfuko yako ndio ulipie SHA. Kusaidia wanyonge angeanzia wazee, because hiyo 1.5 million ni almost population ya wazee. Litaonekana akianzia ground. Kwanza akianzia for example anzie health promoters, hii itafaa sana. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa aikari a mũgũnda wa South Gariama mwena wa Mwea nao nĩ macakaĩte nĩ kĩagago kĩrĩa makoretwo magĩtũngio marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyandĩkithia mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra maratathi ma title deeds. Maugĩte ona thengia ya gũkorwo mekinyĩtie wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Embu makoretwo magĩthiũrũrũkio ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte marĩ na ihoru. Ngi ona mũgũnda rĩngĩ wa nambera wabetũkũra wacokire gũtuĩka na mbeo wabota kũigua warĩ rũbingacĩ wĩigua watwarwo kũndũ kũngĩ ta Ikurungu. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrarigwo mĩgũnda ĩno kaĩ namba cia mĩgũnda ithiĩtio ũguo, na ningĩ nĩ maratũbĩtĩria arĩa matũbete namba cia mĩgũnda magĩtũrorera tondũ wabota gwĩta ũguo njĩtagwo Peter Kĩnyua Kĩragu, magacoka kũra ũkiuga mandĩka Peter Kanyua Kĩragu. Roti itũ yothe ĩtĩ mũndũ wagĩire mũgũnda na tũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria andũ 200. Rĩu twĩragia atĩrĩrĩ tũngĩgĩkoma twĩke atĩa? No mũkome inyuĩ? No mũkome? Rĩu barĩa waumire rĩ nĩ bacokire ũngĩ akorwo arĩ gĩcagi. Ta ithuĩ twaumire barabara twakĩte barabara rĩ ithuĩ tũkiuma bau nĩ bacoku mũndũ ũngĩ.
mwana waku ni akite bo ngucoka ku riu mwathani tuteithiriei andu othe acio igwa makiromongi ari umwe matine migunda tutimandikire itu ni agire mundu athi kurara kora gutiri na riu boro cio akumiaga ni turarigwa atiri twari ona mutukiandika no ege mundu agicoka gukinya kora gutiri twari yake mugunda wake utironeka uguo igwa mongi akiuga tukagia na kieba atiriri twamba gukakoro ni kwaga na ramakinambia ni mumaratuke iguru macoke mathie makiruta gukora aruto macoke twage migunda bau tuna kieba kana tegwe andu itu nä tå rathiä tå ketio 3,000 na mbeca icio nä iratå hinyä rä tondå macio matiarä mahätia maitå tondå nä twamahete ID citå mandäkithie rä u hau nä ho tå rona hena thä na na tigiti å cio no må nene wa gå thiä nginya kä rä tirä nä ndeto rä u ĩcũngĩrĩirie MCA wa Mũrindũko Charles Nyaga akorwo agĩthingata thirikari kũingĩrĩra kĩrĩro kĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩaũrwo mĩtangĩko ĩyo. Bathi mweri 13 andu marubinga SMB mothe gute mundu wonire mugunda na aria mabatire kuingira obici-ini ya Kiania merirwe kare uka ground na mokiritire ni gukora migunda yao ira mandikithirie mathi matiramikora matirona marito mao amo magakora spelling ni ibititio ibandite anandikwa wega namba ciao na aria mangi magakora mugunda uria mandikithitie eka 3 ni eka 2 kana 1.5 na iboya riakwa ni kuri thirikari andu aya ni manogete o mabinda maingi ni makoretwo na mathina kuma 2009 na ibinda riri ni okuroneka kwina utheri ndiraboya mateta mao maiyukuo. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Johnson Mũrĩithi na nĩ ũratũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 11 na macio megũkorwo harĩ matemo ma mohoro. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Gugoyo nĩ tate. Kabisa. Wana twakinya gĩcagĩ tũrĩe mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Wana twakinya gĩcagĩ tũrĩe mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Ngũkue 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 ngũkue
Thegio muno Mheshimiwa Faith Gitau kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Mhash no mũrarĩ Nyandarua nĩkĩ kĩingĩ rĩu andũ a Nyandarua nĩ mwageithĩka nĩkĩ kĩ mũgũnda kwĩna waru na mboga korone kwĩnuka nĩ ngĩinuka na turaga kana satima nginya ndamisi gũthiĩ gĩcagi andũ a gĩcagi geithĩkai na harĩa magumu mwĩre Robi pole sana nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao mwĩre twĩ hamwe mũno. Mheshimiwa Ngaruya ya Tigoni 1 nenda kuona Ithia Mheshimiwa Ruthu wa Gĩthĩga na Mheshimiwa Mũigo wa Kĩno Dr. Kamau wa Lanet ngogo ya ndoka gĩcagi Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agie gũcokia down memory lane. Gugoyo nĩ tate Thina mũingara taniĩ ndarĩire mweri thatũ mweri wa kanana mũtumia mũrwaru mũno makĩria na gũtirĩ ngari ciathiaga ndageragia gũcũthĩrĩria na bara ngona no mũingĩ wĩiyũire kuo ndacoka nyũmba ndona kĩgirĩka maithori makwa magaitĩka nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomea toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe kabisa. ndagerire gũkaĩra ratakwa ngĩona gũtirĩ ũreringithia ndathiĩ kũrĩa mũndũ ũrĩ ngari itũũra-inĩ nderwo wĩringie nĩ rwanyarĩrĩ ngĩmenya mwega waku no rĩrĩa ũrarũmwo na wona thĩna makeheta nakĩo ndarĩ gĩake kũna ndarĩ ngoro ngĩthiĩ kũrĩ ũngĩ akiuga ũguo nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomea toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo mũkonde nĩ Mankush. Mankush nĩ ekĩrwo ũhoro ũcio mũkonde. ndacoka nyũmba thabarĩ ya kerĩ mwendwa wakwa akĩnyumĩrĩria akĩnjũria tũgũgĩthia atĩa mũrata na ndĩraigua tũrarigicĩrie ngĩmũigĩrĩra wheelbarrow igũrũ nĩguo ũrĩa gĩgaina kĩine tũkĩng'ũang'wo kahora ratakwa nginya acibũ namba 10 nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomea toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe.
mankushire baroro mukaroina ga ginya Joy Center nä rwega må no na kanitha-inä kåina gäkorambo to cia gåcokia thayå nä rwa moko igå rå na ndurie ndu no rä rä a marorire mwendwa wakwa makä njä ra banyabanya mbio nayo njogu ndä rä magwo nä må guongo wayo njoya magå rå ngä umba ciane njĩra-inĩ no mahoya Ngai teithia teithia ndagateithĩke barabara nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomia toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe kabisa. gwetoka ng'ethe ithe wacio ndarĩ hĩndĩ akariganĩra aigire ngumo na kũrĩ mwanake ũmwe wakua mũka na wĩrumbarũ amũrorete thibitarĩ pũmwania kĩoya ngari yake arorete ko kwĩhũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomia toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe kabisa. Gogoyo back to back. Ndonile thĩna mũingĩ mũtumia wakwe mũrwaru aratakwa magĩthũra matĩnjiragia nĩakahona Ngai mwene hinya wothe nĩarutire wĩra wake andũ a gũkũ thĩ magũthũra ririkana Ngai ndagũthũire kabisa. Wathiaga thibitarĩ ndarora ngona atĩ nĩwagũkua wathiĩ ũgoi-inĩ mbeca nyingĩ ngĩona macho mothe no tũhũ Ngai mwene hinya wothe nĩarutire wĩra wake andũ a gũkũ thĩ magũthũra ririkana Ngai ndagũthũire ũcio nĩ ũhoro wa ma aingĩ nĩ arĩa manjĩraga ndĩmũcokie kũrĩ aciari ake ndaigua ũũru ndaririkana twendanĩte atarĩ mũrwaru Wanjirũ maitũ na nyina wake matindaga makĩrĩra ndameraga tiga ikĩeha gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo mũkonde nĩ Wambui wa Mĩrĩng'ũ kuma department ya ciana kũrĩa Keno gĩthĩka mũno Wambui wa Mĩrĩng'ũ kuma rũhonge rwa ciana mwena wa Keno ndona wĩ ngogoyo-inĩ sana Wambui Mĩrĩng'ũ rũrũ rwĩtagwo thĩna wa Kamarũ hau kabere twaigua thĩna wa Ndicũ MC Gacwe between arauga kabisa rwĩmbo nĩ biũ mũthenya mwe ngũririkana kanyũmba-inĩ ka mabati gĩkuũ kĩaũraga ũtĩ ngaya kĩoya guoko na igũrũ ariũ baba me nduka-inĩ moigaga atĩ matijũĩ ndagerirwo na kenda kenda mũtumia waku nĩagũkua Ngai mwene hinya wothe nĩarutire wĩra wake
Maundu gwitoma mbawe kuria icioro geitheka muno rajira gugeithiria Inspector General Douglas Kaja Itakarioki wa Mwangi Narende akariganira Watigire wira wake Nikuona uria ndirathineka Nikarire na Susana Miariere na thiko 10 Ona ndakua kana thikwa Kariukinda kariganira Kai mwene inya wothe Niarutire wira wake Andu agukuthi maguthura Ririkana Ngai ndaguthuire Kabisa Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back. Gogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Toga wapia, te muere.
Thegio muno Mr. Jiri, AP County Commander Korea Kitui. Asante sana Mr. Jiri, AP County Commander Kitui ako ndani ya Gogoyo sana. Shone mutongoli wa afata muno ushio. Jaba wa makutano kwa dati. Asante sana Mwalimu Mugeteru. Kuria wa Menyaru na Ikuru, thank you. Rebororo rwetagwo wa mathina nerwa wanganago Engineer Tash na Ivasha kwerwo atia Jororaga ngejaria mundu omwe okeku ndewako ikanya nande wagotoga noge agoko deno ya mwadhani godire mondo mweokeku amude wa madena nedegago ndiye wa madena dorenamo Kananyone mwera wakugenagia Kananyone otonga wambia Gogoyo ne tate. Ndiale mugonda Naikarire mugamba wa ikumbi Nyetereire mukwana banga na manga Thaganie mambi kukianda Nyetereire mukwana banga na manga Thaganie mambi kukianda Ndire mbona wakunyenda Nikongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie Nikongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie ni wega kwa nyungu etereire Nikongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa Nikongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa
muchaga shaita unindo gatige naigua tonyina twa muchaga na mane tuto thambagia ndirathi naigua tonyina twa muchaga na mane tuto thambagia ndirathi ni wega koe eitheria ngugi wa mutonga kana kuringa wa kwaroma na makana mutui ure wa moyo kana kuringa wa kwaroma na makana mutui ure wa moyo ni wa moyo ndio kwa koe mugonda baikareire mugamba wa itumbi yetereire mukwana bangarama ngathaganie mami gukianda yetereire mukwana bangarama ngathaganie mami gukianda tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii, mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Ni undu wa kurakaria mundu kurihira indo besha nyingi orire ungihonokia besha icio etiguo yona kana gute mahinda maingi tauni ugetha indo itiganite iria urabatara no wina app ya Jumia iria tongoretie wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia groceries wathogora urabashirira muhuko waku wetia kiria urabatara kuma kwa Jumia urareherwo nginya gwaku murango-ini kana duka-ini ciao makiria 240 guku bururi-ini ukarehera kiria wetia wakinyirio na ungireherwo kiria utegwititie wina mweke wa gucokia. Download app ya Jumia umuthi kana uhure 0711011011 wetie kiria urenda. Jumia, tuko mtaa yako. Jumia, kila kitu bei poa. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo thaa 11 itigetie ndagika kifao. Nĩ ngwenda gũgũtũma kũrĩa kwa Wingo nĩgetha ũkenerere motungata marĩ kuo, motungata na njĩra njega, thũrime na njihokeku ya ũkui, kũndũ kũrĩ na matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki matũmwo nĩ mahingagia uria merwo kana uria mathwo. No ndũngĩ mwega gũkũ kwa Wingo nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback wona mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra Wingo nĩ ũgũtigwo na thutha, maũndũ marathiĩ macenjetie. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo no shaba. Wingo, let's go. Andũ akwa ndehera ima energy drink, mutikanyotia mwana wa ngatha. Mathaa mau nĩ maingi, mathaa 5, mwana wa ngatha ndakanyotio studio. Thikũ ici ndĩreta mwana wa ngatha.
nĩ CDM Kĩratũ na ciroka nyĩmbo ithatũ mũgoco ũrĩ toro wendo wa ma na reke tũkenage. CDM Kĩratũ nĩ wa kuma kũrĩa Limuru, Kiambu County. Ithaa rĩa kana rĩa Ngogoyo, twena ithaa rĩngĩ igima rĩa 11 nginya thinacara ithaa rĩrĩa twĩkĩraga Ngogoyo Gospel. Agie gũcokia down memory lane. Ngogoyo nĩ tate. Gaithio kamuno Mr. Mirengo, muturi wa Karaja, Chairman AIPC Maragwa Diocese, Mheshimiwa wa Maua na Mheshimiwa Betty Maina, ni mwagaithio na wamboi wa Mirengo mono mono. No ararora twana kuria Keno. Ocio githeti uhoro wa ma. Ndagio muno Guadaro MGW Ngogoyo Rware aroiga nyimbo kuhorera nyimbo kwagira
Dixon wa maitona Teddy Dan ine damu wana thank you. Mwana wa gathani arehero ma energy drink. Ni hao Wendo wandihire niguthie kwega keikia thinaine karuoro ingi muratano gitira thuri yoyere Kenya ona wagithaitha riungwikatia wandigire rira ngakwirire te murata tiga guteng'era rira gwatuka no turaiteka Thai komine mwe atigia ndagika 10 gashwari adasho niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi ekoria wa Johi Nyandarua County mujuga kuratuka mujuga onywe kiria wendaga mujuga mujuga anywe kaoke ni hakaũndũ ndaririkanaga cũcũ kaĩ mwendwa ngwĩkĩte na kwarĩria wakia kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga angĩkorwo ngũgĩtĩire kaba uge twarie maronana marĩ nduĩrĩro kabisa Rwĩmbo nĩ rwakenia Shiro wa Kubwa Seeds muno nĩ atũma ngeithi kwĩ maitũ Winnie Gĩtaũ kana mama Kĩrago ekanyethi mayaihe Kikuyu mayaihe maitũ Winnie Gĩtaũ kana mama Kĩrago wĩ mayaihe Kikuyu nĩ wageithio nĩ Shiro wa Kubwa Seeds Naivasha marona na marĩ nduĩrĩro kabisa wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa woya teno itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruce korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩokaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩokaga no tukũ na nduma
Tonyangari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo muciende kuraihu mwendwa wakwa ndukarwarire njira maikare meteketie na makwa mwendwa gutiraiaga maikare meteketie na makwa mwendwa gutiraiaga mekumaka muno Gogoyo ne cuma ithagathaga iria ingĩ mekumaka muno urarioro ama mwendwa wakwa hatarĩ maeni tondu arume arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ate mekumaka muno makora nĩ mahĩtirie mũrango mekumaka muno moka mũciĩ merwo nĩ waikire mahĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ nĩ ngogoyo urenda kũhikarika rĩakwa ndangĩigererio tũriũro ama gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa Reverend Esrom Kamau akenete muno nĩ kũigua rwĩmbo rũrũ geithĩka Reverend Esrom Kamau kuma Thĩka anake na airĩtu nĩtwamwĩra inyuothe ngũndimbaĩ kĩrabu kĩa nake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomoka yombokaga na kĩrĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩoke kĩritũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki nĩtũthiĩ Timboroa gwa Kanyuĩra tũnyue tũrangĩirwo torĩa tũrarangĩirwo 06 Lounge wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra hau Timboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre atea wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra hau Timboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjiri gwake ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre rwĩmbo rũrũ rũkoragwo rwĩ rwega kwaria ma atĩ wenda kũrĩa kũnyua ũyũ mũrangĩrwo kũnyua ũrangĩirwo nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Reverend Esrom Kamau nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Irũngũ wa Kĩgondo OGW ako New York ako huko New York America thengio mũno angĩkorwo gatũthiĩ Timboroa nĩho tũgũkĩgera twakiuma wĩra-inĩ thengio mũno Kamau akaruga nawe nĩ wendete rwĩmbo rũu mũno rwĩtagwo ũhiki wa ngima nĩ rwa Gĩtonga wa Gathuma mũndũ ũngĩ wendete nyĩmbo ici nĩ mũndũ wĩtagwo Simon wa CJPC Simon wa CJPC Simon CJPC ta mĩandĩke yothe nĩ kuga atĩa CJPC ndeciria P nĩ peace Simon wa CJPC niandikie CJPC kwa kirefu inamaanisha nini ndirikana ndoririe Nderito Waihũra Nderito Waihũra mũrata wakwa agĩũka wĩra gũkũ kwa Inooro makĩandĩkwo nĩ niĩ ndamekithagia interview ndekithagia Nderito Waihũra interview na panel ĩyo yarĩ na mheshimiwa
Gathoni wa Mucomba na Mutigaire wa Rwamburu na niĩ ngira Nderitu Waihũra na mumwire andekere ni ndiarĩ na ũru ndamũrire atwĩre na Gĩkũyũ TJRC nĩ kuga atĩ Truth, Justice and Reconciliation Commission nĩguo nderia Nderitu Waihũra ta twĩre jamba ya inire intervene mwĩre Nderitu ni ndiarĩ na ũru netha 11 cia hwaĩ-inĩ Nderitu ndiarĩ na ũru mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ rĩrĩ na watongoria mathingatĩtwo gũkorwo makiunĩra tũnua twao ithigĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri a kĩama hamwe na atongoria a kĩndini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ Patrice Mbili nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Athuri aya a kĩama hamwe na atongoria a kĩndini mwanya mũciĩ-inĩ wa Oljororok kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ matarĩirie bata wa ũrũmwe na thayũ gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria atongoria a kĩũteti na mũingĩ gũthingata thayũ na gwĩthema gũtuhũkaga na gũikanagĩria mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na ũitĩki wa thakame bũrũri-inĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti naguo ũthiĩte na mbere ũhiũhĩtie ciande. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũthamaki Ng'era mũgacukũ wa mbere ya Januari karĩa maina ateti atongoria arĩa maratutongoria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũgayũkano, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rũme, tondũ andũ mangĩkorwo mena rũmena na ũrĩa ũngĩ maikaraga marĩ ũthũ na gũtirĩ hingo mangĩkorwo mena thayũ, na thayũ ũcio ũrehaga gĩkuũ ũkareha ũkahoya atĩrĩrĩ tũgĩe na kũiguana na tũnyitane twaragie kĩmwe ona bũrũri witũ nĩ tũkũhota kũũhe thayũ. Lady Jennifer Wanjikũ ndahoya atongoria a kanitha na siasa manyitane mangĩnyitana mahoe no tũgirĩrĩrie maũndũ mangiumĩra moru kũgĩe na ũhoreru. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro nao mathiĩte na mbere kuonekana magĩikanĩria mĩario ya gũkũmithia na kũmenereria arĩa angĩ. Kwa hivyo tunawasihi waweke maombi kila mahali ndiposa tukawa na amani. Ripota Inoro FM Jetago Patrice Simbili. Nayo thirikari nĩ thingatĩtwo gũkorwo ĩrĩ na waragania harĩ kũgitĩra ndũmĩrĩri cia Akenya na ho ĩgakorwo ĩgĩetha watho wa igoti rĩrĩa marenda kururia ndũmĩrĩri cia Mũkenya oro wothe. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ wakiri Kariuki Njiri wa Ngara gũkũ Nairobi makiuga kwa ihinda nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra iria ikoretwo ikĩerekerio kambuni cia motungata ma thimũ igĩkwo nĩcio ikoragwo ikĩheana ndũmĩrĩri cia Akenya kũrĩ honge cia kĩũgitĩri. Nitwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ harĩa hatarĩ na oda ya igoti nĩ ihonge icio cia thirikari cikorwo cikiuna watho arĩa mataraiguana na thirikari. Koguo blame ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ kambuni icio, blame yagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ thirikari. Ngana na watho nĩguo kambuni ta Safaricom kana Airtel eheane ya harĩa mũndũ arĩ location kana information ya thimũ yake ũrĩa yugire kana messages iria atũmĩte, no nginya gakorwo na oda ya igoti. Kũrĩ macini ciho iria cingĩhota gũta kũnyita thimũ yaku makaigua ũrĩa ũrauga kana rĩngĩ kũ delete message kana kũmessagea rĩmwe kũmenya mũndũ harĩa arĩ. We wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũngĩkorwo nĩ ũrecirĩria kana nĩ ũramenya thirikari kana ihonge rĩa thirikari kana kambuni o yothe nĩ ĩrakorwo ĩkĩrũmĩrĩra data yaku ĩgakorwo ĩkĩoya data ĩtarĩ na rũtha, wagĩrĩirwo gũthiĩ wĩkĩre complaint kũrĩa kwa commissioner wa data na ningĩ ndũgirĩtio gũthiĩ igoti-inĩ woe order ya igoti ya kũgiria violation ĩyo ya rights ciaku cia data. Maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Amin akanĩte nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndũmĩrĩri ta ici mĩhang'o-inĩ yao. Amin akinyĩrĩirie mahũthagĩra mĩtaratara ya kĩwatho rĩrĩa mareka ũtuĩria ũrabatarania ndũmĩrĩri ta ici.
As we investigate the issues of the emails, we make sure that we observe all the legal protocols so that we are not seen to be invading people's privacy. We don't invade people's privacy. We safeguard public security and we safeguard public safety. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thinacara. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Idhaa rĩa Gogoyo Gospel. Idhaa rĩa mwisho Gogoyo Gospel. Kila mtu atabeba mzigo wake, na mtapiga magoti mbele yake Mwenyezi Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa manasho tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, hapo atakapokuja mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hata wewe gavana wa Gogoyo, kuna maswali utajibu hiyo siku ikifika. Ona wangu ndugu yako na tusihukumiane. Kama ndugu akigafirika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hata wewe kesho aria dashu, lazima utajibu kwa nini unatupea madashu. Hata wewe pia mweda hutajibu kwa nini ulikuwa na dahi. Ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, fidio na wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja kabisa. kabisa. Gogoyo back to back.
Wetekia meamone konino nengai Ona nyota wajoi Nigara no dayari konino Mugeni ahoyaga Ayo nyota wetekia nengai Ayo sengeai Namoruta wegaine wangai Ona kiumia na menyaga Tonyaga meangwa gedembesa Unge muya wage kwa Sokaria na diginie weteroe Gogoyo ne tate Agami wanyonire Nemore udarige Twake onokia Akenyona de badine Ameangwa kejera de nyume Onawe Wetekia meangwa de konino nengai Ona nyota wajoi Digara no dayari konino Padio ya meangwa Tumete gaini tuari hanere Kairoria watomire Rorere rakenya rukeaga Jehova tamaro wa Inikanie kerene gayareko Utongana meangwa Tiranaga na bodo beriraine kabisa Meangwa tomaga Adomaile mawato maburuni Adoma keoka Biasa bokera dirikari Rejeso waigire Kaisari nyageo idosiake Udama kivito Nonginya tomane kanire kabisa Mwagani wanyonire Debore udarige Twake onokyo Akenyona de badine Ameango akejera de mirume Onawe Wetekia meango de konino nengai Ona nyota wajoi Digara no dayari konino Ema Mudenya wa mudia Wakinya badigo kaidere Namere abokua Adoria magage kwangai Yakere abokua Adoria magage kwangoma Esirie weorie Padisio serioka sereko Mwamani wanyonire Nebore uderige Twake onokyo Akenyana de badine Ameangwa kekera de kiume Onawe Wetekia meangwa de konino nengai Ona nyota wajoi Digara no dayari konino kabisa Tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre andũ othe a Ngogoyo arĩa tũkoragwo tũrĩ athingu na ahoreri. Ime ciao itare jabanio, take
ne wacio andu a Gogoyo neme cia witire njambanio rorai muone uria marathimetwo no mirau na kahotero ni undu wa neme njaga ate mahana ke andu acio andu aneme cia njambani Gogoyo Gospel andu a Gogoyo mutuike andu aneme njaga mutigatuike aneme cia njambanio kabisa Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo ne tate mwiri wakwa baba no mugima nithengiunga iwa iguru niko ashega ciothe onagwo mwiri wakwa baba no mugima indi mwathani harĩ kĩga kĩmwe nĩgĩgatũma baba njage muoyo nĩgĩgatũma
gĩakwa na nĩ ngatho tondũ agũgĩkĩra baba au agĩkĩrire rũrĩmĩ nĩ kĩga gĩakwa na nĩ ngatho tondũ agũgĩkĩra baba au agĩkĩrire rũrĩndĩ mwathani rũhĩtagĩria na nĩ rũgatũma baba njage muoyo na nĩ rũgatũma baba njage muoyo. Gogoyo Gospel, Pastor Paul Kuria Rureme. Gikora nake na iretu barabara shugaira marekagia nishaura doni. Ungikora nake na iretu barabara shugaira marekagia nishaura doni. Barora muno manorurimi uria wa maire batakumoera. Ndakoraga Pastor Kuria tene tuiciana Kiambu town ya Kenya rwimbo ruru niende nyitete maende shugaira rurutaga nishaguguconorithia ungingora gwakwa muciĩ niende nyitete maende shugaira rurutaga nishaguguconorithia Ngai wakwa nindakuoyo mubarurĩmĩ tugathikĩrĩrio mubarurĩmĩ tugathikĩrĩrie Gogoyo nĩ tate rũrĩmĩ ũkarumana rũrĩmĩ ũgacukana nokoiganga yagumio rũrĩmĩ ũkaenanya rũrĩmĩ ũkarumana rũrĩmĩ ũgacukana nokoiganga yagumio rũrĩmĩ rwakwa kayũtarĩroni gũtetigĩrĩte mũkũmbi waku gũtetigĩrĩte mũkũmbi waku. Rwimbo ruru Pastor Paul Kuria arũinire mwaka wa 1988. Rũrĩmĩ ũkanoria kũnĩ ũgatũma ciĩga ciothe ciakwa ciage muoyo indi nake ngoro rũrĩmĩ ũkanoria kũnĩ ũgatũma ciĩga ciothe ciakwa ciage muoyo rũrĩmĩ ũkĩrĩ mwega rĩrĩa ngũgooca Ngai no hĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ ũkaria ciugo njũru no hĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ ũkaria ciugo njũru kabisa. Rũrĩmĩ ũrĩkega kanini na nĩ ũgatũma njage muoyo rũrĩmĩ ũrĩkega kanini na nĩ ũgatũma njage muoyo Ngai wakwa nindakuoyo mubarũrĩmĩ baba ngiragĩro mubarũrĩmĩ baba ngiragĩra. Rwimbo ruru rwina miaka 37 rwainirwo 1988 rwĩtagwo rũrĩmĩ rwa Pastor Paul Kuria Mankush na Mankush twĩra twitũ twakuhĩ kwambĩrĩria twĩra tũrĩa wĩtũrutaga twakuma mweri wa 10 Mankush tone Ngai mabataro maitũ andũ a Ngogoyo o mũndũ ibataro rĩake tũneane Gogoyo Gospel. Nidoka mbere yaku Mwathani ngenda tũrĩkanĩre nawe na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ndakũne hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo igũrũ na thĩ nĩ nene mũno na waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo
wakwa ndũnyihanyihĩirwo irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa nĩndoka maya nĩ mabataro makwa hingĩrie baba hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo nĩoneanire ibataro rĩaku mũndũ ũgwĩtwo Jemo wa the best restaurant Kĩrereshua Jemo kawamaka nĩ kũigua pasta kũrĩa inire rwĩmbo mĩaka 37 nĩ mĩthiru mani kushiti waira no toraiteka njega nyonaga ikĩhumbwo ta iria ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo kabisa maya nĩ mabataro makwa ndĩ namo maya nĩ mabataro makwa ndĩ na mwĩhoko we hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria mĩraũ ona niĩ no nyende ũhe yakwa ngĩtwarithia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo matere ya mũhĩndĩ wa exhaust maya nĩ mabataro makwa igakũconokaga maya nĩ mabataro makwa yũka Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo ĩngĩamũra ũtorĩa wa Mario nyũmba njega nyonaga igĩikarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa hurũkĩte ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogoyo ithaa rĩmwe rĩa ngogoyo gospel ithaa rĩrĩ rĩa gũtirĩ harĩ rĩmwe rĩrĩkoragwo rĩa gospel nĩ ndaugire ũguo hatiarĩ public participation ĩyo nĩ executive order ya governor 048 tũkaririkanaga Ngai maya nĩ mabataro makwa ndũnyihanyihĩirwo we maya nĩ mabataro makwa ndũhingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya baba maya nĩ mabataro makwa namo mwathi we ndũhingĩria we ndũhingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya baba we maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo Ngogoyo back to back. Naya
dawa nayatangazia mataifa, kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Dawa ni Yesu. Kuna dawa. Kuna dawa. Mpokee leo. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Naitangaza dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Haleluya. Kuna dawa. Kuna dawa. Dawa, dawa, dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Pokea dawa bila malipo, yaponya roho na pia mwili, yaondoa dhiki na laana. Oh, kuna dawa. Pokea dawa bila malipo, yaponya roho na pia mwili, yaondoa dhiki na laana. Oh, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Yesu ndiye dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Pokea dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Pokea dawa yake. Kuna dawa. Yesu. Kwa vijana tunywe dawa. Watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa. Hata gavana apewe dawa. Nawasihi wote mnywe dawa. Wazee kwa vijana tunywe dawa. Watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Natangaza kwa mataifa. Kuna dawa. Kuna dawa. Yesu ndiye dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Hakuna suluhisho pengine. Kuna dawa. Dawa ndiyo wahitaji mama. Kuna dawa. Kuna dawa. Ikubali. Hii dawa, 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 dawa. Jeshi ya Gogoyo kuria Nduberi arauga nĩ ahĩtũki ũhoro wa Gogoyo Gospel. Thengio mũno Gakuya. Ũyũ nĩ Star wa Homeru rwĩtagwo kuna dawa. Mũcio nĩ wotũgĩno tana Inoro FM. Thengio mũno message ndatũmĩrwo kuma kũrĩa Bruma Market, Gauteng, South Africa. Marauga matwarĩrwo Gogoyo South Africa, Bruma Market, Gauteng, South Africa. Geithia kamuno we waikia ndũmĩrĩri ĩyo wauga abia governor 048 alete Gogoyo hapa Bruma Market, Gauteng, South Africa. Ona kũu no tũgoka mũthenya no ũgũkinya. Asante sana. Huyu ni nani huyu? Ucio etagwo Alex Wairasho wagĩtengera Good Show Jora Mwage Koba Kĩgosho awa nĩ njega mũno Lang'ata Barracks me Gogoyo-inĩ nĩ kanitha na Gogoyo mũthenya wa kiumia. Thengio mũno Corporal Commander Mwangi, SPTE Jehia, Major Jehia na CPI Salim othe mageithĩke. Niĩ kayonge njũria icio ingĩ nĩ kuga atĩ ndimenya SPTE ndingĩkũra nĩ kuga atĩ na CPI ndingĩkũra nĩ kuga atĩ. No thengio mũno mũndũ gwĩtwo Corporal Commander wa Mwangi wĩ Lang'ata Barracks. Ngwĩhoka nĩ ndathoma taito icio cia nyũria ciagĩrĩire. Kenyambi haya 1960 otoire kũ nĩ ndakuona Kenyambi ũrenda ũkandirikana rwa Julia Luce nĩruo tũkũrũthaka ũguo tũrorete gũtiriha. Warimu wa Kago thengio mũno ũraigua gospel iko sawa unataka ya Munishi. Sasa vile Munishi ni Kiswahili na tushacheza moja ya Kiswahili italeta shida kidogo. Idhaa rimwe tutigegethaka igĩrĩ ithatũ cia Gĩthwaĩri but nikumbushe wakati mwingine majaliwa.
Jack wa forward thegio muno Jack wa forward ne kuririkana mwana wa Gatha thegio muno no waririkana mwana wa Gatha asante sana tege maririkanaga ithio ciana cia Gatha thegio muno Jack wa forward ne kuririkana mwana wa Gatha thank you asante sana kuririkana mwana wa Gatha studio asante Kenywa Moas Dr. Kemondo Kiroha Mechanic Karemi wa Muthwa kana Muthua Kagai wa Kigajo na Wairago wa Mtusha nemo igera Mwitwo na Hige Gogoyo live odomwe na teacher Carlo asante sana Mwitwo na Hige hihi ngari yaku niraruta thauti utaramenya ni yake ndugeterere thuke mweri wa kenda ni mweri wa kumenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility ruhonge-ini rwa rwa Nyeri rehe ngari yaku he motungata mothe ma uthurimi wa breki suspension na tairi hatari marihi oho ni ukuheo discount ya gicunje kia 20% utungata-ini o wothe ofa ino iraheanwo mweri-ini wothe wa kenda buku muthi onawe ngari yaku ithurimwo hura 0705 112081 waranirie na Pauline kana 0719726086 waranirie na Alice kana tume email kugerera nyeri-booking-cmke@sifau.com. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciena kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Mushie watu ginota na titago kwa kuma gwa guthoka hau thimũ-inĩ yaku uthi haria Play Store kana App Store udownload WeGo kana utumeretwa WeGo kuri 20425 nigetha ukorwo gikenerera utungata muthurime utungata mwihokeku na uri na uigirĩrĩki no ndumwega ati wahuthira WeGo ni uraheo cashback we customer ona wathi thabari ciaku na WeGo let's go Gogoyo Gospel Elizabeth Nyambere de Muthigari no ririkane rĩrĩa waiguire rwĩmbo rũrũ rĩa mbere njamba imwe ndĩrona gũkũ itiarĩ njiarĩ Gogoyo Gospel ithaa rĩa mũico nĩ rĩa nyĩmbo ici cia kũgoca Ngai tondũ kiumia nĩ kanitha na Gogoyo ithaa rĩmwe tu na mathaa mana mauma ciĩcu ingĩ nĩ atĩa nawe mũndũ nĩ atĩa ũkũrehera ngavana cira
wa Kang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Refari rwimbo rũrũ nĩruo ndakũragia ngĩkũria rwimbo rũrũ rwĩtagwo atĩ na rũinĩtwo nũ nĩruo rũu atĩ marĩa mũgate nĩguo mamũmenyire. Ona kuria SNL Garden magocete muno Gogoyo Gospel thegi muno SNL Garden. Simon 68 thank you Junior. Gogoyo netate etatire noi Gogoyo Gospel Elizabeth Nyambere kiungano ine geke ekanyone neigana turagoca amwe Gogoyo Gospel. Six brothers ona nyone mokorea mugate oyo hende wage tugecemania mucemanio wa o mweri na nĩnguongerera members group ĩyo andũ marĩhe mugate mahingo ke maitho
tucokie down memory lane. Niĩ ndakĩigua mĩnoga ya kiumia kĩgima rĩu yathira, ndakĩigua ta ndaciarwo rĩngĩ, tũkĩambĩrĩria kiumia mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩguo Ngogoyo tũrĩmĩtirihaga na kĩgoco ithaa rĩmwe tu. Na nĩngwenda weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Download citizenduka.com ũkorwo ũgĩkĩrwo shopping na ũkareherwo angĩkorwo gũkũ Nairobi na ciringi 200 peke yake. Kenyambi 1960 your request, turorete kũinekereria tabarĩra. Jiole tuonekea Yudu wa maundu Male nguona ndithi Yaguthaitha ukadirikana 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 Mathani Muthenya cia munene Nawe nguma Uria nduriri ikagomana Mundu aineirire akia kugathĩrĩria mathi Agũthaitha ukadirikana Ukadirikana Ndatũra njaragia njĩra ya gũgũkenia ndĩthĩ Mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra Gĩkombe gĩaku nĩndokĩra nywĩre Ũbatithio waku ũbatithio naguo Nĩguo mũthenya ũcio mũnene Ukadirikana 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 Mwathani Mũthenya ũcio mũnene Nawe nguma Ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana Mũndũ ainairire akia kũgathĩrĩria mathi Agũthaitha ukadirikana Ukadirikana Ĩkĩarĩ umathi nĩndagũthaitha Ithaa rĩwe tondũ ndirĩ na hinya Ũgĩndirĩ mwathi ndongoria nĩ ũtheri Mwathi nyonia mbere nĩwe njĩra mwathi Njiguĩra tha nĩgetha mũthenya ũcio mũnene Ukadirikana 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 Mwathani Mũthenya ũcio mũnene kabisa nguma Ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana Mũndũ ainairire akia kũgathĩrĩria mathi Ndagũthaitha ukadirikana Ukadirikana Mbara nĩ nene na nduma nĩ nene Ũthĩ ciaingĩha na ciandigicĩria Mĩena yakwa yothe rora rũhiũ rwa njora Theni cia mwaki irĩ kũndũ guothe Mwathi nĩwe ihonokero Ukadirikana Ukadirikana Mwathani Mũthenya ũcio mũnene Nawe ngumo Ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana Mũndũ ainairire akia kũgathĩrĩria mathi Ndagũthaitha ukadirikana Ukadirikana Nĩmĩ ciao ihana ta mwaki Mĩromo yao na ta rũhiũ rwa njora Nĩmaranjaria Mwathani tharo Ndũkaũrekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene Ukadirikana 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 Mwathani Mũthenya ũcio mũnene Nawe nguma Ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana Mũndũ ainairire akia kũgathĩrĩria mathi Ndagũthaitha ukadirikana
yakwa nĩ magarũrũka gatuĩka kĩmene kũrĩa rĩatendaine mwathireke nyumĩranie ngoro nawe ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikaromana mũndũ ainĩirie kĩa kũgathĩrĩria mwathi agũthaitha ukadirikana rwĩmbo rũu rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyambi 1960 Mama Julia Lucy ukadirikana na nowe ngũtiriha nake ngũtũra no horo wa ma ngiumĩra Jeff Kuria nĩ yoka na ingĩro nake akinaga rwĩmbo rũu. Good evening Jeff Kuria, how are you? Good evening sir. Good to see you. Nĩ kwega mũno ũtirĩ na ũru. Nĩ ndona oka wĩ wothe. Ndoka ndĩ wothe. Mũthĩ nĩ Kĩrĩrĩmbĩ Kĩinoro. Nĩguo tũgũkorwo hana Zack Kĩnuthia wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kathĩ Maina Irongo wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ Mathira. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wachira Waiganjo niwe speaker wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Good. Nĩ ndĩrathiĩ ngĩmamenyaga mũno andũ acio moyaga tondũ rĩu atetiri mũno marahire gĩthĩna rĩ tũraugire twake andũ acio marakĩoneka nĩguo nĩ wega ũguo. Yo nĩ nderetio ũkorwo njega mũno. Mũrarĩrĩria kĩhaswa tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gũkũ gwitũ Mount Kenya region na tũkĩrora maũndũ tũmwe tũrĩa tũkĩrĩkwo. For example twĩna by elections iroka no igũrũ nĩ mambĩrĩria gũthreaten nĩ mekwehera kĩama-inĩ kĩa DCP amwe wa kĩndũ gĩtagwo kwenderera. Number 2 kũrĩa gũgwĩtwo Mbere North nĩguo kwarĩ kwa mũndũ wĩtagwo minister ũrĩa wĩ kũrĩa Geoffrey Ruko nĩ tũronire Rigathi akiuga matigwĩkĩra candidate kuo. Ũguo nĩ kuga atĩa maũndũ ta macio nĩmo mũkorwo namo tũgũkorwo twĩ namo twĩkĩũria twĩhata kĩrĩma tondũ harĩ na article kwandĩkĩtwo mũthĩ ndiũ kana nĩmĩonire. Ngathĩti ĩrĩkũ? Ngathĩti gani? Nation yandĩkĩtwo nũ? Kwandĩkĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Peter Kagwanja professor Peter Kagwanja rĩ nĩandĩkaga article njega mũno na nĩ kĩũria aroria kana nĩ mataro aratũhe nĩ mwerekera arahe rũrĩrĩ kana nĩ kĩũria aroria rũrĩrĩ. In 2022 Ruto shifted the axis of politics from ethnicity to class, popularizing the hustler versus dynasty mantra. Ũngĩona Kanya rĩ na gatara mathabu wega gatarĩte mathabu haha wega akauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ the big five agũtaragĩria ũhoro wa big five tribes Kikuyu, Kalenjin, Kamba, Luya and Luo. Ũngĩtara mathabu mau wega rĩ tiga nĩ ngũgũtũmĩra kanyamũ kau ũthome rĩ jeka mathabu na niĩ. He has very interesting way of doing that. Nĩageretie gũtũtarĩria haha na ndĩingĩranaga no nĩ nyonire nĩ kũingĩrana. Sawa, thengio nĩ ngũrora ngathĩti ũndũ ũyũ mũthĩ niĩ ndimuramuraga ngathĩti. By the way no nĩ ngũthiĩ ngĩroraga katiko kauga Professor Kagwanja nyone arauga atĩ ũhoro wa the big five. Karibu sana Jeff. Niĩ reke nyumĩre mũthikĩrĩria tũrokania rũciũ kũrĩ Inoro TV gũtũra no horo wa ma nyamũkĩte maheni. Gũtũra no horo wa ma nyamũkĩte maheni. Andũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ